Wega arĩ thaa 2 tigarĩtie ndagĩka 29. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ĩno ya kũhagaria, na tũgĩgũcokerie ngatho mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Otherwise nĩ ndĩramenya rwĩmbo rũrũ ũrũiguaga ũguo. Ĩĩ, Ũkarũga na igũrũ. Nĩ ngwĩra mũtongoria wa kambuni ĩno ĩkĩre ka video. Ĩĩ, gakĩ. Ũrĩa wona tarĩu nũnũngũ wacanjamũka atĩ ũrĩa ni imaginaga, no imagine atĩrĩrĩ, atĩ ũkandutĩra nduma yothe ũkandehera ũtheri. Ĩ no imagine nginya ngaigua rĩu ngoro yakwa ĩkuo. Tagwo Magici nĩ rũthaka mũno. Thikũ ici andũ arĩa maraina rĩ, ta ũrĩa rĩu ũrambirie kũhunjia, ũrambia kũgĩa na ufunuo mpya. Maũndũ mau nĩ marekĩka mũno. Ngoretwo ndĩ nawe. No rĩrĩa twacemanirie nawe, maguta makwa makĩamba makĩharũrũka, ndĩracoka ndĩracokerera Mwathani. Ũrona ũyũ nĩ nyokabi nĩ ũkoretwo akĩ Ĩĩ, ndĩramenya maũndũ maku kwanja kumba wambĩrĩria kũrehe aini mena marĩtwa haha ma gũthekia mũndũ. Ũrĩa njĩra atĩ ndarahota gũthiĩ kĩmende. Ĩĩ, nĩ ũrĩa arera ũrĩa gũgakorwo gwĩ kwega. Nĩ ũrĩa rĩu andũ mekĩte atĩ. Ĩĩ, nona kũrĩa ithurano nini nĩ ciambĩrĩirie kũrĩa Kabuchai. Gũkũ nĩ Kabuchai, nĩ gwa kanda ĩtagwo Collins. Kũu andũ marathiĩ magethamba moko. Agekĩra cũcũ nginya maitho nake. Atĩrĩ. Nĩ kũmũthondeka araneo kĩbandĩ kũmũteithĩrĩria. Nĩ kũmũthondeka aramũthondeka nĩgetha agĩthiĩ ikie kura. Nĩrũmĩrĩire tene ma. Ĩĩ, atumia arĩa akũrũ rĩ, maikangĩtie tũmĩaka, matiendaga itherũ na bũrũri. Nĩwona already nĩ mambĩtie gũikia kĩrĩa, gũikia kura ciao ndebe-inĩ. Tiga nĩ ithuĩ twĩ itherũ na bũrũri rĩ, andũ aya ethĩ rĩ, andũ arĩa akũrũ matirĩ itherũ na kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ kwenda bũrũri, nĩyo ĩtagwo patriotism. Patriotism. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthurana, matiendaga itherũ. Gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kura, gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩbandĩ, kĩigagwo wega mũno. Ithuĩ tuoyaga maũndũ oro ũguo hivi hivi. Gwatara twĩ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, ona tũtikoragwo nginyagia rĩmwe na ibandĩ na kura rĩ. Acio ona nĩo tũkoragwo tũkiuga tũkarumana, no ta rĩu maitũ ũcio rĩ, ndarĩ mũndũ arĩ eruma. Ndarĩtinda agĩũka kũnegena. Ndarĩthiĩ ona mĩcemanio ya ũteti. We arenda o gũthiĩ gũikia kura ĩ, na anga andũ matiĩyumĩrĩtie ine. No gũkwagĩra. Ngwĩhoka nĩ megũkĩyumĩria. Ndeci nĩ gũbangwo mabangĩtwo, nĩ tũgwethana na andĩki aitũ a mohoro. Twĩna mũndũ wĩtagwo Salome Mũrugi, twĩna mũndũ wĩtagwo Festus Lango, na twĩna mũndũ wĩtagwo Robert Wamaina ũrĩa ũgũkorwo agĩtũrora kũrathiĩ na mbere kũrĩa Nakuru County na kũrĩa mwena wa Uasin Gishu County. Ona gũkũ Western no tũgũkorwo tũkĩrora andũ arĩa marathiĩ na mbere na kũrĩra iturwa ngũrani ngũrani. No reke tũkũririkanie atĩ we mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ, nĩ tũkũrũmbũĩtie na gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo ũkĩrora ng'ombe ciaku, na mũno tũcaũ. Tũcaũ nĩruo rũru rwa rũciũ, rũru rwaku rũrĩa ũgakorwo ũgĩkama na ũgakorwo ũgĩkama iria rĩingĩ. Na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ wona wathiĩ nduka-inĩ ya kwendia indo cia ũrĩmi, tigĩrĩra nĩ wethana na cumbĩ wa kuma kũrĩa kwa andũ metagwo Ultravetis East Africa Limited. Ultravetis East Africa Limited nĩ athondeki njorua a Ultramix ya iria, Ultramix Joto, Ultramix Ndama, Ultramix na nyama. Wenda gũkorwo ũkĩhe ng'ombe ciaku cumbĩ, ihe cumbĩ ũyũ. Ta rĩu ndama kana tũcaũ ũratũhe Ultramix Ndama ya tũcaũ tũnini tũkũre na ihenya, tũhinyĩrĩrie kana hihi mahĩndĩ manyite ũrĩa kwagĩrĩire, ona magego nĩ megũkũra, na gacaũ kau nyokabi wakata gũtirĩ hĩndĩ gagagũconora wona gatuĩka ng'ombe nene. Nĩgetha rĩrĩ ũgakĩrĩmaga ũrĩmi wĩna umithio, ti ũtũre ũrĩmaga ũrĩmi wa ng'ombe twendi na iria ũtwaraga iria rita 5 kũrĩa ndĩri. Na tiga ũguo rĩkarekwo tondũ nĩ ta wongereire maĩ. Ithuĩ reke twambe tũmaririkanie atĩ mũndũ ũngĩenda kũhũrĩrwo gathimũ gake agatuĩka nĩ acanjamũra arĩa mamũhũrĩra, nĩ wega amenye atĩ twĩna Skiza tune itiganĩte. Ta rĩu nĩ ndona ĩno ya driver nĩ star 811 star 337 hash. Ĩ ya mama mboga, angĩkorwo nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga, ĩno nĩ njega andũ makamenyaga we wĩ kuo. Na no kũhihinya ũkũhihinya, ta rĩu wacirwe harĩa stage ya mafuta harĩa mwena wa Gĩthũrai gĩa 44 rĩ, egũbatara kũhihinya star 811 star 276 hash. Ona ndereba cia nduthi nĩ ũndũ wa boda boda, rĩu ĩno kwanja no makorwo magĩkĩra marĩ othe, kwanja kanda cia nduthi rĩu ciahũra na ikamenyana, na nĩ star 811 star 275 hash. Nĩ thaa 1 na ndagĩka 36 mũthenya wa ũmũthĩ. Musalia Mudavadi, Gideon Moi, Moses Wetangula na arĩa angĩ nĩ megũkorwo mũthĩ tũkĩona nũ mũkari kũrĩa Kabuchai. Nĩ tũrona mũndũ wĩtagwo Moses Wetangula kũrĩa gwĩtagwo mwena wa Matungu, Musalia Mudavadi, Raila Odinga, William Ruto nĩ megũkorwo makĩrĩ na itĩ mara, kana nĩ megũkorwo marĩ na ciama iria kana andũ ao arĩa marakorwo makĩmanyita mbaru. Andĩki aitũ a mohoro rĩ marĩ kuo sana mũthenya wa ũmũthĩ, no reke tũkũririkanie atĩ nĩ we wĩ mũthikĩrĩria wagĩrĩire nĩ gũkoragwo ũgĩtuĩra matua maku. Tũraugire atĩrĩrĩ, mwaka wa 2005 nĩ twarĩ na referendum yarĩ ya macungwa na marigũ. Na marigũ. Na ĩgĩcoka ĩkĩrehe ĩgĩkĩrehe mathĩna maingĩ mũno marĩa wonaga ma escalate nginya mwaka wa 2007, 2008. Na rĩu rĩ, nĩtwacokire tũgĩthiĩ mwaka-inĩ wa 2010 tũgĩka referendum ĩrĩa yarĩ na no na ĩrĩa yarĩ na yes. Rĩu ningĩ twĩna BBI document tũreheirwo tũkerwo tũthome, ona amwe aitũ matamĩthomete rĩ makaregana nayo. Ona ta ũrĩa twaiguire nĩ twambia kũmĩandĩka rĩ, noguo twambirie kwambia kũregana nayo. Nao arĩa marathondeka kana arĩa maratwĩra ũhoro wayo rĩ, nĩ kũrĩ marerĩkana atĩ marenda mũmĩnyue kĩa hinya. Ĩ, atĩ ta ndawa. Atĩ rĩu maraina nyuai ndawa na irĩ ndũrũ, gwĩtĩkia Jehova nĩwe ũĩ bata wanyu. No nĩkĩo tũrera mũkenya toguo Jeff akorwo auga, ĩno ndĩroka gũteithia mũtongoria ũcio wanyu e wika. Hapana. Ona ndĩroka nĩ tondũ wa Raila, ndĩroka nĩ tondũ wa Uhuru, ndĩgũka nĩ tondũ wa Ruto. Reke twambe tũkinye na mbere hau, tondũ tũngĩa igũrũ nginya kwĩ tũkinye Kalonzo othe kũu. No nĩ yaku we mũthikĩrĩria wa Inooro, nĩgetha rĩrĩa gwatuĩka atĩ we nĩ ũrakorwo ũkĩenda motungata thĩinĩ wa kaunti kũu ũkoragwo ũkĩruta, ririkana nĩ twagire thirikari cia matũra, na nĩ wega ũkĩmenye atĩ wathiĩ motungata marĩa ũrenda nĩ ũkũmona. Tũtindaga tũkĩandĩkĩrwo tũkerwo barabara citũ, basarĩ ciana citũ gũtirĩ, wakorwo nĩ thibitarĩ twathiĩ gũtirĩ ndawa, wakorwo nĩ ũrĩmi witũ nĩ wahania ta wa gũka. Nĩ kũratuĩkire ũhoro wĩgĩmaine na riboti ĩno ya BBI atĩ tũmĩthome, tũmĩmenye, tũtaũkwo, na nĩkĩo kũratuĩka atĩrĩrĩ, ona no gũgũkwo nĩ obithaa kuma gwa thirikari nĩ tũkorwo tũkĩanĩrĩrwo list ya andũ arĩa megũkorwo makĩrĩ mweri-inĩ wa mbere moke nginya kũu nĩgetha twaranĩrie, tũthome, tũtaũkwo, tũmenye ĩgũtũteithia atĩa ithuĩ. Ti atĩ ĩgũteithia Jeff atĩ tondũ nĩwe mũmbunge wa gwitũ, aca. Na nĩ wega rĩmwe tũgeciragia ta bũrũri, maũndũ ma bũrũri, tũgatiga kweheri kũnyitithania na siasa. Na nĩ wega nyuma harĩa point-inĩ ya kuga atĩrĩrĩ, twĩ ta bũrũri na twetaikia a kura, nĩ wega tũtue matua marĩa makinyanĩru, nĩ wega tũrore bũrũri, nĩ wega tũmenye atongoria acio mokaga magathiĩ magatũtigĩra bũrũri. Tũcoke tũmenye ciana citũ nĩcio igaikara bũrũri ũyũ, tũmenye atĩ tũtirĩ na bũrũri ũngĩ tũgathiĩ gwethana kũu. That is true. Ta rĩu Myanmar no igua ũrĩa gũikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩa kũngĩ, mĩcinga tutututututu, andũ makĩũragwo, andũ angĩ makĩgurario, nĩ kĩeha mũno. Rekei twende bũrũri witũ. Rekei tũrũĩrĩre ũma, tũrũĩrĩre kĩhoto, tũrũĩrĩre maũndũ marĩa mothe mega mangĩgatũteithia, nĩgetha rĩrĩ history yakorwo ĩkuo gũkoragio atĩrĩrĩ, andũ arĩa marĩ gũkũ rĩ nĩ arĩkũ? Na nĩ tũgũgĩcokia ngatho. No reke ngũririkanie we mũthikĩrĩria wĩna mwana ũrenda gũthoma na mwana ũra wĩna kĩgeranio gĩa KCSE, KCPE kĩrambĩrĩria thĩinĩ wa kahinda ga thikũ ingĩ ta wiki ingĩ igĩrĩ ũguo, nĩwe tũrarĩria. Thiĩ kũrĩa kwa Viusasa application, o download Viusasa Elimu kwa Google Play Store na kwa App Store. Wame download ũhote gũkorwo ũgĩka maũndũ maingĩ, ũthome curriculum, arimũ arĩa me kũu, na warĩkia gwĩka ũguo mũthikĩrĩria we rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ gũkorwo wĩna mean grade njega mũno wakĩrĩkia kĩgeranio gĩa KCP oro ũndũ ũmwe na KCSE. Niĩ na niĩ tondũ nĩ nyendete na nĩ njũĩ mũgĩkũyũ nĩ endete kabiacara, nĩkĩo twendaga gũkwĩra atĩ to kwambia biacara reke menyeke we wendagia uji ta Njeri wa uji, ĩ ũkoragwo hana ta Nancy Chege ũhoro wa ũtwarithia wa mĩtakaya, nĩkĩ wĩkaga ta rĩu? No tũgũthondekere skiza iria irĩtwaranaga na wĩra waku. Tandĩka ciugo itegũkĩra 100, tũma gwĩ 20426, twĩre wĩkũ, wakorwo wĩ kũrĩa Kĩangiciri, twĩre wĩkaga atĩa, ona namba ĩrĩa ũngĩhũrĩrwo ithuĩ tũtũmĩre. Coka ũtũme 2000, coka ũtũme link ĩrĩa tũgũkwe, ũtũme kuo copy ya registration certificate ona kana ya pin yaku, oro ũndũ ũmwe na copy ya kĩbandĩ. Warĩkia ithuĩ tũgũthondekera skiza tune ĩrĩa nĩ ya mwanya mũno, ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩgũteithia. gũteithĩrĩria atĩ rĩrĩa rĩothe wahũrĩrwo thimũ andũ nĩ marĩmenyaga ũrĩa wĩkaga. Ũrecia atĩ nowe ũngĩkĩnengera ona mami wanyu, baba wanyu, ona arata aku na arĩa mũrutaga wĩra nao, nĩgetha rĩrĩa mahũrĩrwo thimũ onao andũ makamenya ũrĩa wĩra ũrĩa mũrĩrutaga mũgaikia biacara mbere. Tũthiĩ tũkarĩme. Ona tũkĩrĩmaga rĩ, ndũreke twambe tũrore andũ arĩa magakorwo kuo Friday ĩno ya mũgithi. Twĩna mũndũ wĩtagwo Mary Nyangabe, Joe Msanii na wa Mũcuthĩ. Kwĩna surprise ya mũini ũmwe twendete, nĩ tũkaheo mix mwaki mwaki nĩ DJ Mark George Mũsapĩrĩ. Mwago wambĩrĩrie thaa 4 cia ũtukũ ũthiĩ na mbere nginya thaa 9 cia ũtukũ. Tũgakorwo Inoro FM, tũkorwo Facebook, tũkorwo Viusasa na Inoro TV. Tũtigĩcemania mũthenya wa Friday na nĩ rũciũ twĩna Nyox Wakata thĩinĩ wa Inoro Friday Mũgithi Night ĩkoragwo ĩnyitĩte kũnyita. Surprise ĩrĩa ĩkuo nĩ nene mũno mũthenya wa rũciũ. Rĩu ningĩ we mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ nĩwe tũrarĩria rũcinĩ, ng'ombe ciaku rĩ twauga atĩrĩrĩ, njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Tũcaũ tũu wĩnatuo mũciĩ tũrore ũrĩa kwagĩrĩire, tũhe irio ũrĩa kwagĩrĩire, maĩ, tũ pellets. No kĩndũ gĩa bata mũno mũthikĩrĩria, ndũkanage cumbĩ. Na cumbĩ ti ũthiĩ ũkonganie macumbĩ na kũu barabara, nĩ ũcarie cumbĩ wa kuma kwa Ultravetis East Africa Limited. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩothe kĩgiĩ ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũhe tũcaũ twaku iria, thiĩ kũrĩa kwa SMS number 21819, 21819 warie nao. Tũraria ũhoro wĩgiĩ Ultramix ndama ya tũcaũ twĩ kana ya tũcaũ tũnini, tũkũre na ihenya, tũkũre ma kana hihi tũmĩrĩrie tũmie tũmahĩndĩ, tũmĩrĩrie mahĩndĩ. Atĩ wanjĩrire guoya naguo ndũhanaga ta ũyũ wa njege, nĩ guoya ũkomagĩrĩra wega, ĩkagĩa rangi mwega, ĩkahota gũkũra, ĩkagĩa kĩmwĩrĩ kĩega, ona ĩgĩtuĩka atĩ nĩ ĩrĩcoka ĩkũre iria. O atĩ onakorwo no kĩrĩ wauga cumbĩ, Nĩ no cumbĩ. tũcie indo iria ingĩ ciothe no tũgwe hau ha cumbĩ. Atĩ wauga cumbĩ nĩ ũrĩkũ? Cumbĩ ti ũngĩ nĩ wa Ultramix ndama. Ultramix ndama ũrahe gacaũ gaku gakinya nĩ katua iria, nĩ kambĩrĩria kũrĩa tũ pellets, nĩ kambia kũheo tũmahuti ũguo, nĩ karaheo tũmaĩ, ndũkanage cumbĩ. Ũngĩka ũguo nĩ ũgũkorwo ũteithĩtie tũcaũ tũu twaku. Nĩkĩo tũrauga Ultramix ndama nĩguo cumbĩ ũrĩa ũgũthiĩ ũrie ũhe ng'ombe ciaku, na hatirĩ ũndũ ũtanganja we ũgũikara ũrĩa kwagĩrĩire. Arĩ thaa 2 itigarĩtie ndagĩka 17 barabara-inĩ citũ, nĩ tũgũka oro rĩu. Reke twambe tũigue rũrũ harĩ rwĩmbo ũngĩina-ĩ rũgũtonye nginya ngoro thĩinĩ. Samido, rwĩmbo rwega rwĩtagwo Wendo Maguta. Ĩĩ, ciũria icio tigana nacio, ti njega. Oguo tu. Chana na maswali mingi. Tumewacha, tumewacha baba. Haya, nĩ thaa 2 tigĩtie ndagĩka 12, na ũmũthĩ nĩ kwega gũkĩra ira. Na ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ciĩgiĩ rĩrĩ, ndawa iria tũnyuaga nĩgetha igirĩrĩrie mĩrimũ. Ehe, ta rĩu wakorwo nĩ ndawa rĩu ngagĩtuĩka niĩ nĩ ngwenda gũkorwo ngĩmendia nĩgetha cingitĩre niĩ. Kwa mũhiano, ndawa ta ya kũhonia malaria rĩ, ndũĩ no ũnyue na ĩrege gũkũhonia. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio mũthenya wa ũmũthĩ twĩna rĩgĩtarĩ atũtarĩrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, nawe ũkorwo wĩna ũtaũku mũiganu. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua mũndũ Nĩ akiuga atĩrĩrĩ, resistance. Ndũrĩ waigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, niĩ na nĩ nyuaga ona twendi, Na na ndiũĩ ũndũ ndigua- na ndiũĩ ũndũ njiguaga. Nĩ ona Piriton. Gũthaga icio na Nyanya. ndingĩcũnga. Wacha nikwambie, niĩ ndĩranyuire kamwe mũthenya ũngĩ. Ai, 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 Ah, ndimenyaga kana gũcuca gũgũcuca. Ai, ndimenyaga ũrĩa ndaumire na mũciĩ. mũrimũ ta wa wambu. Ndĩrarĩ ndĩ kahoma ndĩraiguĩte gagĩũka kwa umbali, na ndĩragĩkĩrwo atĩ anga kau mũndũ anyua rĩ, Nĩ ũguo. Ah, ndĩrarĩ na toro mathaa 24/7 rĩu rĩ. Na nĩcio tũgũkorwo tũkĩarĩria gwata nĩ twamenyire kwĩheaga ndawa mũno, tondũ ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ thibitarĩ kwagĩire raini, ũtungata anga ũkĩritũha. Nĩ ũjeuri. Ũgĩtuĩka rĩu atĩ ona rĩngĩ wathiĩ rĩngĩ ndũrĩ ona ndawa. Rĩu ona andũ mamenyerire atĩrĩrĩ, wathiĩ hau pharmacy kana chemistry ĩrĩa ĩkoragwo hau new chemist rĩ, waingĩra kuo ũkera mwendia wa ndawa atĩrĩrĩ, ndaigua ngĩrĩo nĩ mũtwe, Kwa umbali. ndaigua mũgongo kwa umbali, na ta rĩu ndikomete nĩ gũthĩnio nĩ nda, ndiĩ kana nĩ gũcũnwo nĩ ini. Ndagĩtarĩ nake agakũkũmbũra kĩ Tũtawa. Nawe ũkainũka ũgeka atĩa? Ũkanyua. Wa mbere, ndagĩtarĩ ona ndanamenya mũrimũ waku uma ũrĩkũ. Ũnekwo test. Ona ndũnathimwo ona kĩ. Ĩgacoka atuĩka ndawa ici tondũ nĩwamenyerie, tondũ rĩrĩa ĩngĩ wanyua nĩwaiguire wegega rĩ, he tũtawa tũrĩa wahete hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ thĩna ũrĩa nĩ ũracokire. Rĩu ũgakora nginya nĩ wĩheire ndawa, wanyua, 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 ona ndũngĩcoka gwĩka atĩa. No nĩwamenya maũndũ maya mamwe tũkoragwo namo nĩ psychological. Marĩkũ? Mĩrimũ nĩ psychological. Thaa ici nyox ũngĩigua wĩ mũrwaru na wĩtĩkie wĩ mũrwaru, nĩ warwara. Ehe. Na wamwe nĩ mũrimũ nĩ ũtũikaragĩra. Akwĩra atĩrĩrĩ, nĩ psychological. Korathomire kĩrĩa? Kĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ psychological. Rĩa mũico ndũrĩ macũngĩra, ndũrĩ njĩra twĩke atĩ. Ĩĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ psychological. Na nĩ psychological na njĩra ĩno, kwĩ andũ matathiaga thibitarĩ. Mũno kwanja nginya kanitha ga Kabonoki. Getagwo Kabonokia. Kabonokia. Matithiaga. Ndirauga atĩ ndũgathiĩ, no ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ psychological maũndũ mamwe. Ũngĩci ta rĩu ũngĩrwo atĩrĩrĩ, ta rĩu ũke gũkũ, ũke gũkũ, ũrabatara tu mũndũ akwĩre atĩrĩrĩ, Nyokabi, ndũrĩ na thĩna, na wĩtĩkie ũguo. Ona ũngĩthiĩ thibitarĩ wĩ mũrwaru, ndagĩtarĩ akwĩra ndũrĩ na thĩna, wambagia kũhonera hau. Hau hau. So mathĩna mamwe maitũ rĩ, nĩ psychological. Harĩ mũndũ njũĩ niĩ athi eragwo athiĩ thibitarĩ, abataraga tu erwo, erwo ndĩ mũrwaru, akauga, "Ai, we ndũrĩ mũrwaru, we wĩ sawa." Agokĩra ena hinya ta wa thitima. Atĩrĩ, koguo rĩu to ũcio rĩu wagakoragwo we etagĩrĩre kwĩrwo, no na mũndũ tarĩu ona ndũrĩ wona ũkerwo atĩrĩrĩ, Jeff, ai Jeff, anga nĩ wahĩnja mũno, wĩ sawa. Mũndũ wa mbere agakwĩra, ũkahũthia. Wa kerĩ ũkĩrwo nĩ wa gatatũ, Jeff, Ũkoragwo wĩna kiro, ũrucĩte kiro 25. Rũciũ thiaga ũkerora gĩcicio-inĩ. He mũtumia mũrata wakwa ĩ waheaga rũgano, na nĩ ma no ĩkorwo ĩ psychological. It's very psychological. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, we rĩ, rĩu ma nĩ he mũirĩtu rĩu magĩtuĩkĩte atĩ makĩrĩ ndũgũ na mũndũ, arabu mahorerete ũguo rĩ, akĩigua mambia mĩario ũrĩa andũ mambagia itherũ hau. He mũndũ ũcio na nĩwamenya na mũtumia wake wa mbere nĩ ekire atĩa, nĩ ahurũkire, na rĩu nĩ mũndũ nĩ ũramenya rĩu nĩ mtu mnajuana. Agĩkĩmũria atĩ akĩhurũka, akiuga, "Eh, tene ithi ndakĩrwarire." Nĩ mũirĩtu ũcio agĩire ndariri ciothe mũthenya ũcio, gũtirĩ ndariri atagĩire, nginya ciothe iria citaragĩrio mũrimũ-inĩ, tondũ ngwĩciria ũhoro wa hinya wa na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ, if only we would use power ĩyo ya mind ĩrĩa tũkoragwo nayo, Jeff, atĩ wakorwo nĩ kaũndũ wauga nĩ ma kabiacara ka mbere nĩ kagũire, ona ga kerĩ, no gaka ga gatatũ no nginya geke atĩa, no nginya gegũ succeed. Ũgatuĩka atĩ hinya ũrĩa wekĩra meciria-inĩ maku, ũngĩkĩra hinya ũcio uge no nginya maũndũ mega mekĩke, nama no megwĩkĩka. Rĩu rĩ, maũndũ mothe, ona mbeca wa hararĩ karaga ũgĩciragia wĩ gĩtonga, no nginya ciũke. Rĩu rĩ, mũthenya ũrĩa ndĩrarĩ na anake ethĩ. Mwena ũrĩkũ? Downtown ĩno Nyairobi. Na anake ethĩ ti akenu. Nĩkĩ? Tondũ merutanagĩria wĩra, merutanagĩria mũno mawĩra-inĩ mao ma ũthaki wa thinema, ma wĩini wa nyĩmbo, na mationaga maciaro kũrĩa mathiaga. Mageretie kwandĩkĩra ministry ya mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra mũcerũ, na bado matirĩ marateithĩka. Thenema kana athaki a thenema arĩa tũkoragwo nao gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya rĩ, nĩ aingĩ mũno, no andũ arĩa mangĩhota kũmateithia rĩ, nĩ ceceni ta Inoro TV. No nayo rĩ, ndĩngĩteithia Ndĩngĩoya everybody. ciothe. Rĩu ũthiaga ũgakora atĩrĩrĩ, marateithia o gakundi kanini karĩa mahota gũkinyĩra. Thĩinĩ wa mwaka rĩ, andũ ta 200 rĩ, mũndũ no arehagire thinema ĩmwe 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 ĩmwe. Ona ndĩngĩkorwo ĩmwe, to rĩngĩ wa especially no ikorwo nĩ thinema ĩgũgĩthira, tondũ nĩ kũrĩ angĩ makoragwo nacio ici ithiaga ta rĩu Series. Kumkum Bhagya, no ona rĩu nĩ ithiĩte ihinda iraihu. Rĩu koguo rĩ, ĩgakorwo nĩ series. Ta rĩu rora Maria. Na ĩgoka rĩu, koguo opportunity igakorwo ciĩkĩ. Rĩu rĩ- No nĩ mĩeke ĩngĩ igana ĩkũu nja. Rĩu rĩ, nĩ marauga nĩ maranegena, nĩ tondũ na mũno makĩria a gũkũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ rwa Gĩkũyũ, makoria atĩrĩrĩ, karĩ kũ tuorĩire, thĩna ũkagĩra ha? Na thenema nĩ njega, twĩna thenema nyingĩ mũno cikoragwo thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũrĩ na cia Mexico, nĩ tũrĩ na icio cia Ũhĩndĩ, nĩ tũrĩ na ici ingĩ ciĩtagwo cia Nigeria. Nigeria. Twĩna nyingĩ mũno, no hĩndĩ ĩrĩa ũngiuga atĩ wĩna thenema ĩraonanio ya gũkũ gwitũ rĩ, nĩ andũ aigana mangĩthiĩ? Ona tiga ya gũkũ Andũ gwitũ, aingĩ ona mangĩrĩha. Ona nĩ kũhũrĩrĩra mahũragĩrĩra makarega. Hello? No tũthiĩ cia rũraya na tũrĩhe ona makiri. Ĩni rĩu rĩ, Nĩ ihinda rĩa kũ embrace ka rĩa gũkorwo tũgĩtĩkĩria anake acio monanie thinema icio, tondũ nĩ mandĩkaga wega, nĩ macutaga wega, nĩ maeditaga wega, nayo thirikari ĩmahe support. Wariganĩrwo rĩu tũraragio cia mũbira, tũkauga rĩrĩa twĩna mũbira gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ andũ aigana ta rĩu ona rĩrĩa ũrathiĩ mbĩtĩka iria ũthiaga iharo-inĩ rĩ, nĩ aciari aigana marĩ maumĩra gũ-support ciana ciao? Nĩ andũ aigana marĩ maumĩra makauga ũmũthĩ twathiĩ kĩharo kĩu na nĩ tũkũrĩha mũndũ ciringi 50, ona mũtikarĩhe nyingĩ, Tingĩrĩha. mũngĩtuĩka muma andũ 300 rĩ, Haiwezi. na nĩ mwarĩha o mũndũ ciringi 50 rĩ, ĩndũ ona hau twĩna ngiri igũkinyio ikũmi na kĩndũ. Wacoka watuĩka atĩ nĩ wagĩkorwo na nĩ nyanake icio rĩ, itiona mĩbira na nguo. Ti gũkũ, ti Ti Kenya, ti Kenya, ti gũkũ gwitũ. Gũkũ gwitũ rĩ, nĩ wathondekaga gakomedi rĩ. Gatigũkwo no ithuĩ tũkũgũra ingĩ cia nja wa bũrũri na Ĩri. tũkagũra goro mũno. Of course. Ah. Rĩu rĩ, gĩtigai kũnegena atĩ anake matirĩ na mawĩra. Inyuĩ nĩ inyuĩ maumĩte mawĩra. Nĩ ũraigua wĩna guoya wa kĩgeranio? Ndũkamake. Viusasa Elimu ĩna mathaa keheri ma revision marĩa maharĩrĩirio nĩ arutani megatũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ. We are here to save you. KCP 2021, you will pass. B and A. Revise, revise, and revise. Reke twĩke revision kuma o hau thimũ-inĩ yaku, kĩrĩ gĩthomo kĩa primary kana secondary, wamũkĩrie o hau thimũ-inĩ yaku. Ũkũhihinya elimu na ũcagũre kĩrĩa ũrenda gũthoma. Viusasa ni yako sasa. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ wega nĩ gũtũthikĩrĩria wĩ Gĩthabai, Gĩthioro, Gĩthũrai, Gĩtaraga, Gĩciengo, Gĩtuamba, Gĩthĩria na Gĩtũndaga. Kerero nĩ gĩake mwendwa cituka mahĩtia ti maku, tiga gwĩthikĩra, cũthereria wone atumia aingĩ akũrũ marĩa airĩtu athaka mũno ciĩrorerwa, ndũngĩtũra mĩaka yothe wĩ mũirĩtu, gũkũra nĩ watho kuma kwa mwathani, thaka waku wothe nĩ ũgatuĩka thĩna, warega gwĩciria ũthondeke mũthingi. Stuka sikia. Waigua. Naigua mũthingi nĩ ũgima wa ngoro, wakerĩ ndakwĩra ndũkamene aciari, kũrigwo nĩ kũru ndũkariganĩrwo, mũtumia mwega nĩ wa mũthuri ũmwe, mĩtugo nĩrĩ mĩega nenge mĩũru, kabogĩa na mĩega ũkagaya mũnyaka, wagĩa na thuri aingĩ nĩ ũkerira thutha, mbogo nyingĩ ngwĩre na maitire thathi. Stuka, stuka we. Ah. Mũcara wa mehia nĩ mĩtino mĩingĩ, na wa mwĩki wega nĩ mĩago na ikeno, watungata wega nĩ ũkona rũgai, wahenio nĩ mĩago koimĩrĩre rĩkũ, gũkũra nĩ kũru rũgwĩti wa njeri, ndũkainwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma, wega wakwa wothe ngũria ngawĩka atĩa, ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita. Stuka, stuka we. Ah. Sikia miondoko. Mũcara wa mehia nĩ mĩtino mĩingĩ, na wa mwĩki wega nĩ mĩago na ikeno, watungata wega nĩ ũkona rũgai, wahenio nĩ mĩago koimĩrĩre rĩkũ, gũkũra nĩ kũru rũgwĩti wa njeri, ndũkainwo ndĩ nyũmba itangĩhota kuma, wega wakwa wothe ngũria. Ndekũria ngawĩka atĩa ndaremwo nĩ kuma thiĩ ngaũre ngita stuka. Ah, sikia banana miondoko stuka. Ah, waona. Stuka rĩinĩtwo nĩ Francis Rũgwĩti. Andũ aya anga nĩ manyĩmbo mainaga we. Ĩno imagine atĩ rĩu kainwo ndĩ nja ngai na ndingiuma o niĩ nyoka atĩ rĩmwe moya hau nĩ anyita mbaru oro ĩ nĩ imagine rũkĩinwo atĩ ngaiguaga atĩ rũrahũrwo hau nja. We ũgakorwo wagũgakorwo ũrakare rwĩmbo we rũtindi ndũngĩreka rũrĩre. Rwĩmbo ĩ kabona ngai nĩo maitho. Ĩĩ. Ngeka ũguo tu ngaigua he kĩndũ kĩraina rwĩmbo rwainwo. Ndĩna cũcũ ndĩnake ndĩratũmĩirwo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria. Akĩrĩa ngogoyo. Ha, araugaga atĩ ainaga mĩaka ĩyo ya tene. Akainũkia mathabuni na mbeca nyingĩ mũno. Mathabuni. Ĩĩ. Makayo thabuni. Ĩĩ, Ingĩaga kũina rĩ. Nĩngũkuonia gabica ka mũtumia ũcio. Ena mĩaka kĩndũ 85. Na ararũrĩa ĩ. Ĩĩ. Na niĩ ngĩũka rĩ, reke ngũtware tu thubukia ndagĩka ĩmwe ĩ. Thubukia kũrĩa Tondũ kwanyu? mĩtino nĩ ĩingĩhire mũno. Nĩ tondũ wa itũmi cia bara. Tũgĩũka rĩ, ndweke tũrore ũhoro wa bara ĩyo ya kuma Naikuru gũthiĩ Thubukia na kũrĩa Nyahururu. Alright, na twauma hau no tũgũthiĩ kwĩ mũndũ wĩtagwo Robert wa Maina. Salome Mũrugi matwĩre ũrĩa gũikarĩte na kũrathiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte o rĩrĩa ithurano nini ciambĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbura kairĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngĩkũmenyithia mamwe ma marĩa marĩ kuo metha-inĩ itũ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ yathĩtwo ĩrĩhe arutani a natharĩ mĩcara yao ya kuma mwaka wa 2016 ĩrĩa makoretwo magĩtia. Nĩ itua rĩheanĩtwo nĩ igoti inene rĩa Nyĩrĩ Rware kũrũmĩrĩra ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ga thirikari na arutani acio makĩenda kwandĩkwo wĩra ta maabitha arĩa angĩ matungataga thirikari-inĩ ya Laikipia. Na nĩ itua rĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mwena ũcio wa Laikipia. Mwandĩki witũ Gĩthui wa Wairimũ agĩtũithĩranĩria riboti ĩno. Itua rĩtuĩtwo nĩ mũcirithania Njagi Marete, igoti rĩrĩ rĩathĩte thirikari ya Laikipia kũrĩha arimũ a natharĩ mĩcara yao kuma mwaka-inĩ wa 2016, ĩmarĩhe kĩgĩna kĩao gĩothe kĩrĩa ĩtamarĩhĩte gũkinyĩria rĩu, na ĩmacenjerie mũtaratara wa wandĩkani. Nĩ ikinya rĩtũgĩrĩtio nĩ aikari a Laikipia. Njĩtagwo Pastor Weru Kĩragarikie, no nĩ nyonete arimũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, na rĩu tondũ rĩu kaunti ĩna hinya ũcio o toguo igoti rĩathanĩte andũ acio marĩhwo, kwagĩrĩire makorwo makĩrĩhwo tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ mwarimũ nĩ mwarimũ, whether nĩ wa natharĩ, whether nĩ wa primary, mwarimũ nĩ mwarimũ na abataire kũrĩhwo o ta mwarimũ ũrĩa ũngĩ. Mwarimũ wa ECD abataire gũkorwo arĩ mwandĩke, ti kĩbarũa kwandĩkwo permanent and pensionable. Makiuga arimũ aya marĩ wĩra mũritũ wa gwaka mũthingi wa ciana irĩ nini makĩria. Arimũ a ECD nĩ arimũ a bata mũno tondũ nĩo marutaga ciana kinya gwĩkĩra thurari, makamaruta kũmira, nĩo marutaga mwana kwandĩka ndemwa ya mbere. Maheo mbeca ikĩrĩte kinya cia arimũ a primary tondũ nĩwe mwarimũ ũrĩa wambagĩrĩria mwana. Nĩ mũciari ũrĩ tha, kana kau kaneagwo mwarimũ ũcio nĩgetha athiĩ akarutĩre wĩra. Nĩ twagĩrĩire gũkorwo mwarimũ ũcio agĩconsiderwo mũno tondũ ona akuaga gũkĩra ũrĩa mũciari akuaga kana kau. Na kana nĩ president anjĩrĩirio natharĩ, ona arĩa atongoria arĩa anene manjĩrĩirie natharĩ. Ũguo ona mĩcara yao ĩbataire gũkorwo ĩrĩ ya igũrũ. Ta rĩu ũngĩrora Ngeretha, Princess Diana arĩ mwarimũ wa natharĩ na nĩ arĩhagwo mũcara mũnene mũno agĩgacoka gũka kũhikĩra mũriũ wa Queen. Nĩ andũ marabatara kũrĩhwo kinya 100,000 acio tondũ wa wĩra ũrĩa marutaga mũnene wa gũtũma mwana amenye gũkũrana A na B. Makĩendekithia arimũ aya onao mandĩkwo nĩ rũhonge rwa TSC ta arimũ arĩa angĩ. Mandĩkwo nĩ TSC gũtirĩ mwarimũ na kamwarimũ, mwarimũ nĩ mwarimũ. Makũbatara kwandĩkwo nĩ TSC, makũbatara kwandĩkwo ta arimũ arĩa angĩ, gũtirĩ mwarimũ na kamwarimũ. Inoro FM ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Mwĩkwĩrwo mũnene wa njũragano ya kairĩtu ka mĩaka 8 mwena wa Rwathia Kangema egũthiĩ na mbere kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi kwa ihinda rĩa ciumia 2 nĩ mwerekera wa igoti rĩa Kangema rĩa mũcirithania Peter Kĩama. Mwĩkwĩrwo ũcio kũrĩkanĩte ta Macharia wa Ezra harĩ na mĩaka 44 agĩkwĩrwo kũraga Hana Wambui. Nakuo Kĩrĩnyaga atongoria nĩ meranĩire kũrutithania wĩra hamwe kwendekithia riboti ya BBI. Johnson Mũrĩithi agĩithĩrania riboti ĩno. Tongoria kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga mũthenya wĩra nĩ marakorirwo magĩcemania mwena wa Makutano kũrĩa marugire megũkorwo makĩrutithania wĩra pamwe nĩgetha makorwo magĩteithia mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga o pamwe na kũmenyithia wega wa mandĩkithia ma BBI. Maratongoretio nĩ ngavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Mombi wa Igũrũ, mwandĩki mũkaru ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Karanja Keviso o pamwe na mwandĩki mũkaru wa barabara niwe Professor Paul Maringa. We are expecting a referendum in the middle of the year, and a referendum of that nature requires strategy. It requires unity. So I think our biggest take home today is the unity of purpose that you see today. Andũ othe a Kĩrĩnyaga tũrenda tũnyitanĩre hamwe nĩguo tũkinyithie ujumbe ũyũ wa BBI na mawega mayo na ũrĩa BBI ĩno ĩgũka gũteithia andũ a Kĩrĩnyaga. Nĩ atongoria othe a Kĩrĩnyaga me haha na kwĩna angĩ matanahota gũkinya, no mũcemanio ũcio ũngĩ nĩ magakorwo kuo. Atongoria marĩa mararĩ hamwe na anjumbe othe a mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, seneta wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Charles Kibiro, mũmbunge wa Mwea Kavinga wa Cira wa Thayo, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ wakiri mũnene wa Mbogo nĩ maracokeirie ngatho anjumbe a mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga thutha wa gũkorwo atĩ nĩ makorirwo makĩhĩtũkia mandĩkithia ma BBI. Mundu agĩka kĩndũ kĩega nĩ ndaga ku-appreciate. So that is one reason why we assembled here today first, to recognize that our MCAs have done us proud in representing a united voice ya Kĩrĩnyaga. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Karanja Keviso nĩ arakorirwo agĩtetera njumbe ya mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga thutha wa gũkorwo atĩ nĩ megũkorwo makĩheo ciringi mirioni 2 cia kũgũra ngari, gũkũ akiuga nĩ ũndũ wakoretwo warĩrĩirio vau kabere, ũndũ ũrakorirwo ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kĩrĩnyaga James Kamau Mũrango, gũkũ atongoria othe makiuga rĩu mebarĩrie gũkorwo makĩmenyithia mũingĩ wega wa BBI mbere ya gũthiĩ referendum. Isn't that true? That was the argument, that we can talk of grandiose things, but there are small things that the MCAs, because they are with the people there, will need, and that is how the World Fund was born. Na Wandi Fund. Koguo maundu aya nĩtwandĩkĩte memorandum na ĩgĩkinyĩra president by 2019. Koguo arĩa marauga ũhoro wa Kang grant no kwetha gĩtũmi na ngwenda kuga nĩ natural twacemania thagana mũndũ wena thirĩ ũmũrandũraga rĩrĩa wamwona noguo twamũrandũrire ĩyo yarĩ coincidence. Gĩcemanio gũkũ ũguo, we actually want to educate every single person kĩrĩa aigua ũhoro wa BBI ndarĩa amĩona he kĩndũ atoĩ icio ciũria nĩtũgũcokia in the next few months. Nĩguo gwakinya kahinda ka referendum tũkorwo twĩharĩrĩtie ta andũ a Kĩrĩnyaga. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nja bũrũri andũ angĩ 38 nĩ moragĩtwo thutha wa kũhũrwo njirũngi nĩ maabitha mbirarũ bũrũri-inĩ wa Myanmar. Ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri UN nĩ yanĩrĩirie ũhoro wa njũragano icio ĩkiuga nĩguo wĩitangĩki mũnene makĩria wa thakame kũgũmĩra bũrũri ũcio wa gĩtarũ kĩa Asia matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ. Nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano ya mũingĩ kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri mũthiru wa kerĩ makĩmenereria ikinya rĩa mbirarũ cia bũrũri ũcio kũhagũra thirikari ya President San Suu Kyi. Na njũragano icio nĩ ikũmithĩtio nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri Antonio Guterres na Baba Mũtheru Francis makĩũria bũrũri ũcio ũcokio thayũ. Thaa 2:09 mohoro maya na mangĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega magũkinyĩre ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inooro Mũikari wa Nyahururu na matũra marĩa marigicĩirie, wĩ mũnyiti ũgeni mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe, ũka wabici itũ Lex Communication Service ĩrĩa ĩ Nyandarua House, direct opposite Baron Hotel, Nyahururu Town, na kũrigania na Clean Shelf Supermarket. Hũra thimũ 0720 842210 warie na Alex. Ceceni hakuhĩ nawe. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ wa bata kũrĩ mũndũ o wothe. Mũrimũ wa meciria nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo bipolar disorder, na ũyũ nĩ mũrimũ ũrĩa mũndũ akoragwo meciria make me thĩ mũno, agakoragwo ndarahota nginya kuma nyũmba gũthiĩ kuonana na andũ arĩa angĩ, akorwo ndarĩ na gĩkeno. Ũyũ nĩ mũndũ ona rĩngĩ akoragwo agĩciria ũrĩa kwĩruta muoyo, kana mũndũ ũyũ agakoragwo agĩcokia mũno. Mũndũ ũyũ nĩ akoragwo arũmĩrĩirwo nĩ gĩtiribũ gĩa gũkorwo ndarahota gũkoma, meciria make nĩ marateng'era mũno, na andũ aya nĩ makoragwo magĩka maũndũ matakinyanĩrĩte matekũmakio nĩ maumĩrĩra ma ũndũ ũcio. Nĩ wega kũmenya mũrimũ ũrehagwo nĩ kĩ, kĩhonia kĩaguo, ona ũrĩa tũngĩgirĩrĩria. Nĩ tũmenyerere ũgima witũ wa mwĩrĩ. Kuma mathĩra ma gĩthomo, gũthaya gwa kahũa na macani, tĩto wa mbũri, kĩeni gwa gĩtũngũrũ na ũrĩithi, nĩ othe mathingira kenda moigaga mũgĩ mũtare noguo thũ wathikĩrĩria no ngemi cia Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũikari wa Gĩthũngũri na matũra marĩa marigicĩirie, ceceni ya Inooro FM rĩu nĩ nginywo hau hanyunja. Ũngĩenda kwanĩrithia kĩmenyithia o gĩothe, ũka wabici itũ Gĩthũngũri Town na ĩtagwo Nature Quest na ĩkoragwo Jerusalem House. Thimũ nĩ 0722 603 kana 0725 415 622, warie na John Thang'wa. Mũikari wa Gĩthũngũri, karibu mũciĩ ũyũ wotugi na ũtana. Ceceni hakuhĩ nawe. Mwago wa Inooro Friday Mukthi Night ũthiĩte na mbere kwagĩra makĩria, tũkĩnyita ũgeni mweri ũyũ wa gatatũ, Jumaa ĩno tarĩki 5 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ. Tũranyita ũgeni njorua cia mũgithi Mĩrĩ Ngabe, Joe Msanii na wa Mũcuthĩ. Oho kwĩna surprise ya mũini ũmwe njorua ũgakorwo agĩkinyia. Nĩ tũkaheo mix mwaki mwaki nĩ DJ McGeorge Musapiri. Mwago ũyũ ũkambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Inooro FM na View Sasa, na ciahanda thaa 5 cia ũtukũ tũkorwo twĩ live thĩinĩ wa Inooro TV, tũthiĩ na mbere o nginya thaa 9 cia ũtukũ. Ndereba wa mũgithi ũyũ nĩ mũmũĩ, etagwo Nyox Wakata. Tũcemanie tũrũthĩe gũkũ, gũtirĩ na mũranio. Ũkangũhe ũhoro kiumbũrwo tondũ niĩ ndĩ wene. Aikaria gakoe, aikaria gakoe nginya gĩkoe gatitũ, o nginya gĩtitũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ĩno ya kũrĩa kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rĩ, nĩ ũrona ta hihi ĩigĩtwo na warora andũ arĩa maroka gũikia kura acio ũmwe kwa ũmwe rĩ, nĩ njĩ ĩrĩkũ hihi ĩraikia kura? Reke njuge mĩtaratara ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũthingatwo, nĩ ĩrarũmĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ kwĩna sanitizer cia kũigana, agacoka o hena ũhoro ũcio wa social distance, andũ matirakuhanĩrĩria. Ĩĩ, nĩ harĩkĩtie kũmakwo harĩa mũndũ ararũgama, harĩa ũrarũgama hagakorwo hena distance, na andũ matiraikara handũ hamwe marĩ aingĩ. Ĩĩ. Ũhoro wĩgemaine ũgitĩri naguo wĩikaire atĩa, Salome witũ? Reke njuge ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene, na ta ũrĩa tũrakoretwo tũkĩaria na commissioner wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu, Stephen Kĩhara, nĩ arakoretwo auga atĩ hena nĩ marĩkĩtie kũmenya ta ceceni ĩyo ya MV Patel ĩrĩa ĩrĩ na ahũri a kura aingĩ mũno, ta makĩria ya 10,000, hau maita maingĩ nĩ haumagĩra ngahiha, tondũ na hĩndĩ ĩrĩa nomination cia Jubilee ciĩrĩgĩte kũhanĩka mweri ũcio mũthiru, nĩ harĩ na ngahiha ciarĩ ho. No rĩu borithi me hau mahũrĩte kambĩ, rĩu ndũngĩkora atĩ na marauga matiratanya nĩ gũkorwo kwĩna ngahiha cio ciothe, tondũ nĩ marĩkĩtie ningĩ kwaranĩria na candidate na makamera no nginya marũmĩrĩre mawatho ma IEBC. Na ũrĩa ũgũgĩkorwo akĩagarara kana gũkĩrehe andũ matumũre ngũĩ nĩ agũtacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire. Ĩĩ. Nĩ kũrĩ andũ mokaga kwĩa mokaga gũikia kura makinya rũcinĩ rĩ, ũgakora rĩtwa rĩaku rĩtirĩ ho, kana BVR ndĩraruta kĩndũ, kana hihi ciara nĩ ciathũkire, nĩ warutire wĩra mũno. Hihi nĩ mũkoretwo mwĩna maũndũ ta macio? Gũkinyĩria thaa ici tũtingiuga hena maũndũ ta macio, tondũ gũtirĩ makaya ta macio tũrĩkĩtie kwamũkĩra. Na nĩ njereire ceceni itiganĩte, no ndirĩ ndĩraigua makaya ta macio. Ĩĩ. Rĩu ngwĩciria tũgũikara tũgĩkĩaranagĩria Salome mũthenya wothe. No tanathiĩ rĩ, atumia nĩ wona ta meyumĩrĩtie gũikia kura, kana nĩ hĩndĩ mararugĩra athuri cai? Atumia ti aingĩ mũno, tondũ ndakorwo ndakwĩra wondi ĩno andũ aingĩ nĩ ahũri biacara, na atumia rĩu nĩo magĩkoragwo me thoko-inĩ. Rĩu to gũkorwo makĩanjirie mathi mahingũre mawĩra, namba yao nĩ nini mũno, nĩgetha magĩcoke hihi mathaa mangĩ kuma mathaa ma thaa 8 ũguo magĩkorwo magĩũka gũikia kura. Na kaingĩ hihi nĩ tondũ nĩ tũhũthagĩra mathukuru ta polling station rĩ, na arutwo me thukuru, nĩ kũrĩ na polling station ciĩ mathukuru-inĩ? Ĩĩ, ta thaa ici ndĩ cukuru-inĩ wa mũthingi wa Uasin Gishu, na rĩu mĩhang'o ya mathomo ĩrathiĩ na mbere, ciana nĩ cirerĩtwo kuma ira, gũtirĩ arutwo. Na kwĩna na cukuru ta ingĩ ithatũ. Ũmũthĩ cukuru iria irahũthĩka gũkũ wodi-inĩ ĩno ya Huruma nĩ ithatũ cia mũthingi, na ciothe gũtirĩ ciana cithire cukuru. Tondũ mĩhang'o ya wĩikia wa kura ndĩngĩhota gũthiĩ na mbere cukuru-inĩ na gũkorwo kũrĩ ona arutwo. Nĩ ngatho, nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ we ona mũthenya wothe tũgĩetagĩrĩra ona maumĩrĩra ma ithurano icio. No ũngĩkĩona kaũndũ ndũkage gũtũmenyithia. Sawa sawa. Ah, tugul tugul kabisa. Asante. Thank you very much. Asante sana. Thank you. Kũu nĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, mwandĩki witũ wa mohoro wĩtagwo Salome Mũrugi. Njĩrĩgĩte gũkũhe ũhoro haha rũcinĩ rũmwe, na ũkĩonekana ta ũrenderera, ti kwenderera ũrenderera, nĩ kũrũgama na kĩhoto. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo kĩhoto. Mũndũ wothe wĩna nyũmba kana landlord no nginya aikare emenyereire. Nĩkĩ? Ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũkũingata mũndũ ũrĩa ũkomborete nyũmba yaku igũrũ rĩgiĩ mbeca atarĩhĩte, wahota gwĩkora wohetwo. Ũgũkĩohwo nĩkĩ? Kũringana na Amos Mũhĩnga Kĩmunya, ena mbiru ĩgũtwara kũrĩa bunge-inĩ, ĩretwo Landlord and Tenant Bill 2021. Ĩrendekithia Ĩrendekithia landlord akaheaga gĩtĩo mũndũ wĩtagwo tenant, tondũ wa rĩrĩ, tenant mũtũraga nake mĩaka yothe, hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kwega ndarĩ acererwo nĩ kũrĩha, no hĩndĩ ĩrĩa gĩathongomana, ta hĩndĩ ĩno kũrarĩ na corona, hĩndĩ ĩrĩa gwathũka, ũkamwĩra rĩu rĩ, we nyũmba ciaku ti kũheo wahetwo, ũkamũkũrithia. Rĩu kũratuĩka angĩkorwo bill ĩyo nĩ ĩgũcainwo ĩtuĩke watho, we rĩ, utakuwa mahali ingine pabaya. Katuge ũma nĩ atĩrĩrĩ, andũ no mekũingatwo manyũmba mene, wende kana ndwende. Nĩ ũhoro wa ma. Ũguo twende kana tũtiende, ona mũhĩnga atwara mbiru nĩ njega. Nĩ watho. Na nĩguo nĩ gũtuĩka watho. No ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ndũngĩgĩikara ningĩ kwene atĩ tondũ kwĩna watho kana kwĩna mbiru ũrĩa gwĩkaga rĩ, Ona ndinauga ũikare nĩ kwene. kũrĩ andũ ega mũno, mana nĩ kũrĩ tenant ega ma Jeff mũtakorania. Tenant nginya ũkwĩraga atĩrĩrĩ, hanarĩ nĩ tũkwenda gũcenjerio, hanarĩ nĩ na nĩ twaugire atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ nao landlord ega mũno, nĩ kũrĩ landlord mĩkora, no nĩ kũrĩ matenant mĩkora times two, arĩa metagĩrĩra gũtuke, ũkona karori, tondũ ndarĩhĩte mĩeri 5 6 rĩ, ũkona karori ageka atĩa? Agakũra. Agakũra, we ũgakora nyũmba akaigua atĩ karĩ kĩ arĩa matarahinga mũrango na nĩ gũtukire. Ũgĩthiĩ kũrora kumbe mwangi nĩ arekire atĩa? Nĩ arakũria. No nĩ wega, by the way, andũ matũranie na thayũ, gũtirĩ ũtabataraga ũrĩa ũngĩ. Tenant nĩ arabatara landlord nĩgetha one gwa gũikara. Nake landlord ndakaga nyũmba icio cikare ciĩ iberi. Nĩ ũhoro wa ma. Akaga nĩgetha ĩkomborwo nĩ nyoksi na mũndũ ũgwĩtwo Jeff na mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ na Njoki. Na nĩkĩo nĩ wega hakorwo hena gĩtĩo gatagatĩ ka andũ arĩkũ? Ka andũ acio erĩ. Noguo noguo tũngĩtũrania, Jeff. No ĩno ĩngĩ ya kũgucania atĩ hii nyumba ni yangu ploti na kuga mimi na mimi nimelipia nyumba, umelipia nyumba sikatai, lakini Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũingĩraga nyũmba cia gũkombora, ũkĩingĩra rĩ, wĩragwo ũrĩhe mĩeri igana? 3. Ĩ nĩ gũkũringana nĩ kũ we nawe ndũkĩũĩ rĩu we ũragĩikara kũ. Githĩ ta bothi githĩ ti ndĩ na ũhoro. Nĩ hĩ ndũkĩũĩ na niti atĩ ndikĩrĩ mũkombori. Ndũĩ ndĩ na ũhoro wa nyũmba. Ĩ. Weri igana? Ĩtatũ. Haya, ũkerwo atĩrĩrĩ, for you to leave. Yes. Ũngĩkenda kuma nyũmba ĩno, Ĩĩ. ũkandĩka notice ya mweri ũcio ũmwe. Yes. Twĩ hamwe nginya hau? Ĩĩ. Namba 3, ũkerwo atĩrĩrĩ, ũtanauma nyũmba ĩyo, ũgatiga wamĩhaka rangi, ũgatiga wacokereria tũcũhĩ, ũgatiga wathondeka sinki, na kũrĩa ihĩĩ cirandĩkĩte rĩ, ũgatiga wathondeka. Yes. Alright? Nawe ta mũndũ mwega rĩ, ũgatiga weka maũndũ macio mothe. Rĩu harĩa kĩcungumukuti gĩũkaga nĩ gũcokia mbia. Thutha wa gwaka rangi, thutha wa gũthondeka nyũmba ĩyo, landlord no ũthiĩ gwake maita ta 400 ma 25.700%. Yes. Ĩĩ. Na mũico mũico Ona kaingĩ nĩ maĩ nyuaga. no agagũtinia mbeca icio. Ta njĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩkũgiria mũndũ aikare ũguo orore no agakũnjũrwo mbeca rĩ, age gũkũnjũka nĩkĩ? No kĩũria ndĩreyũria. Ta maka Jeff man nĩ ũracera na andũ mataragũtara. Ndakũria kĩũria. Atĩrĩ ngũria atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ, Nimeuliza swali. No, Wacha kuuliza swali na no, swali. reke nyambe njũrie. Wa mbere kaingĩ rĩ, nyũmba ya gũikara rĩ, ndwĩtagio atĩ nga deposit ya mĩeri 3 4. Cia biacara nĩcio wĩtagio ĩyo tondũ nawe woka kũhũra biacara. Na niĩ ndiugaga atĩ ndĩratetera malandlord, niĩ ndoraga mĩena yothe na njaragia ũma ũrĩa wĩ kĩhoto. Na rĩu rĩ, kaingĩ rĩ, ona tiwe wĩragwo hake rangi, mwĩranaga atĩrĩ, tondũ tũngĩrĩ na deposit rĩ, na nĩ watiga wenjete gũkũ karima, nĩ waunire kĩoro, we tondũ ngĩkũnengera nyũmba ĩno, ta rĩu ndĩrakũririe studio ĩno ya Inooro rĩrĩa twaingĩra kĩroko. Nĩwona ũrĩa ĩhana? Yes. Tũngĩcoka tũtuĩke rĩu microphone ĩno ĩmwe nĩ nyunĩku, ĩrĩa ĩngĩ nayo na ndĩrenyitĩrĩra ĩraikara ũguo. Gĩtĩ gĩkĩ nakĩo nĩ na nĩ ũneirwo obici ĩno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ wa Gĩtonga. Akwĩra Jeff, nĩwe ndĩrakwĩhokera. Nawe rĩ, tondũ nĩ ũrakĩbatara rĩ, ũkauga atĩ nĩ ngũkomba, nĩ ndĩrĩrĩhaga ciringi 30 o mũthenya. No we ũrenda ũkiuma rĩ, atĩ ũcokerio ciringi icio 30 waneanĩte, no watiga microphone ĩyo ĩtarĩ ho, watiga nginya maĩ atĩ na kĩoro rĩu kwanja Tuoranwo Wacha biũ, wewe. tuoranwo biũ. Tũranirwo o thaa igĩrĩ. Sustenance. Ĩ, tũranirwo o thaa igĩrĩ cia rũcinĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ na nĩ mwandĩkanagĩra thĩinĩ wa agreement. Yes. Ũtanauma gũkũ nĩ ũgatiga wathondeka nyũmba yakwa. Yes. Na niĩ nĩ ngagũcokeria deposit yaku. Ĩĩ. Simple and clear. Yes. Ũkiuma rĩ, ũtigaga weka maũndũ macio mothe. Ĩĩ. O tiga andũ arĩa, na reke ngwĩre, gũtirĩ andũ oru ta arĩa makomboraga nyũmba. Hau twambe twĩtĩkanĩrie. Right. Tondũ wĩciragia nĩ right yaku gwĩka maũndũ marĩa mothe ũkwenda. No gũtirĩ andũ oru, oru biũ, maita 57 ta arĩa makomborithagia nyũmba. Tondũ nĩ agũkomborithia nyũmba, yes, no ona ũngĩkaona kaũndũ, we nĩwe ũgwĩthondekithĩria. No ũtũre ugaga, na maĩ maya nĩ mathũkire, no wĩthondekithĩirie. Hĩndĩ ĩyo ũgatua gũkũra ũguo rĩ, mũkagucania. Right. Mũgucanie. Na nĩ tũrĩka atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩrehe andũ a kũrĩa, andũ arĩa makoragwo magĩtetera andũ arĩa maingatagwo nyũmba. He handũ ũngĩtwarwo ĩ. Yes. Wĩigue kĩrĩa. Ai, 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 ai. We, njĩrĩgĩte he mũtumia ndatũmire hau ĩ. Ona tio thĩna nĩ landlord. Na rĩu ngwĩciria nĩ magĩcokire magĩcoti maũndũ macio. Reke andũ othe maiguithanie. Yes. Tondũ Na ngĩũka akona kĩo. Bata nĩ rĩrĩ. ndokĩte na Na ndonokĩte kĩhoto. ngĩbatara nyũmba. Yes. Nawe nĩ wabataraga mũndũ wa gũkomborithia nyũmba, Na na andũ othe ningĩ kũne matiane. nyũmba njega, Yes. o ta ũrĩa ũtangĩingĩria nyũmba ĩhana ta ikaragwo nĩ ngũrwe rĩ. We na nĩkĩo wacagũrire ĩyo tondũ nĩ yathondeketwo na yarĩ njega rĩ. Onawe ũrĩa wamĩkorire rĩ, baba witũ mĩtige guo. Hatirĩ na thĩna. Tũcoke tũkwĩre rĩu nacio bara. Ciake? Ĩ, ti icio cia Kenya, tiga rĩu nĩ ndauma kũu niĩ ona nĩ thire ndigũkwĩte nĩ ndĩrenda ũndũ arethubukia. O kũrĩa kwanyu Subukia, Gĩtonga arĩ o kuo? Mbaya arĩ o kuo? Mũmbunge wa kwanyu etagwo? Kinuthia. Mũmbunge wa gwitũ etagwo Gacobe. O, Gacobe. Yes. Na ũrĩa ũngĩ warĩ wa CS, CS arĩ deployirwo kũ? Aca ndarĩ deployirwo, Arĩ o arĩ na kũu? igĩrĩ, arĩ na planning na nĩ arĩ na ĩno ya treasury. Rĩu nĩ ũmwe wa gairwo. Planning ĩkĩtwarwo mwena wayo, we agĩtigwo rĩu na ĩmwe, mbere ĩyo arĩ na igĩrĩ. Okay, rĩu akoragwo treasury bado? O treasury mũndũ ũgwĩtwo Gaicũhie. Arĩ andũ tigai, thikĩ niĩ ndiĩ kĩndũ ndĩrenda thikĩrĩriai. Mũtirandica, atĩ mũtiranjĩra ũndũ. Rĩu rĩ, kuma haha Naikuru Jeff rĩ, nĩwona barabara ĩyo? Barabara Barabara ĩyo mareke tuge ĩyo nĩ yakirwo o tene ũrĩa wĩtagwo wa tene, tondũ ithuĩ twakũra ĩkuo. Na rĩu ĩgĩte marima, ĩgĩaga marima, ĩkarikapetwo thutha wa mĩeri 2, marima marĩa ningĩ makawambũka mothe. Hĩndĩ ĩno tũraikũrũkĩte gĩcagi Thubukia, andũ no makwĩre rĩrĩa tũrarĩ mathiko kumagaria mũndũ ũgwĩtwo Maiti Salim rĩ, bara ĩyo marima marĩa mekuo ma Jeff, rĩu we ũrorĩra bara tondũ yambũkĩte mwena ũrĩa, koguo andũ marenda kũgerera mwena ũmwe tondũ ũrenda gũkorwo ũkĩringithagia ngari marima. Rĩu ndĩrwo mĩtino ĩkoretwo ĩgĩkĩka atĩ kwanja kanda cia nduthi ma rĩu ngari ĩkĩgeria kũrĩra marima ĩroka nginya gũkũ mĩkĩra-inĩ kũrĩa kanda cia nduthi irĩ, na ĩgatuĩka nĩ ĩragũtha andũ aingĩ mũno, gũgatuĩka mĩtino nĩ ĩkĩkire mũno, na nĩ tũkoretwo tũgĩkaya nĩ tondũ wa barabara ĩyo kuma Naikuru ma nginya kũrĩa Nyahururu, ũgĩkinya Thubukia rĩu kwanja rĩu marima namo nĩmo moru rĩu biũ, kuma harĩa kaiga kambathi ũikũrũkĩte ũguo harĩa Kĩrengero, ũgatuĩka atĩ njĩra ĩyo no marima matheri. Ũkĩambata rĩu gũkĩra wa rĩndĩ rĩ, ũthi wambatĩte ũguo nĩgetha ũthiĩ harĩa Nyahururu kĩthioro rĩ, ningĩ nĩkuo kũru makĩria. Rĩu nĩ kũroranio atĩrĩrĩ, ma magateithĩka rĩ, tondũ ma biũ biũ bara ĩyo ĩheanagĩrwo kandarathi na ĩkarikapetwo na ũkona nĩ yoka wega thutha wa mĩeri ĩno 2. Ningĩ ũgakora marima marĩa nĩ mawaihũra bara. Ĩhanaga barabara kangĩ garĩ rĩrĩ nona ũkiuma USIU ũthiĩ thiĩte ũguo ũkinye Safari Park Gardens, harĩa ũhĩtũke thutha. ũguo. He mũndũ ũrĩa wakaga barabara ĩyo rĩ, ndimenyaga arĩ ũ. Tiga ũcio, nona karĩa karũirũ, nĩ ũkũririkana harĩa ndĩrakwĩraga kũrĩa kwa bwana Kĩng'ara kũrĩa wondi ya biacara ya mũndũ ũgwĩtwo Kũrũria? Na no kũrũria ararũria na barabara gũtirĩ. Ĩyo rĩu kwanja nĩ ĩkoragwo ĩ thĩna. Ĩno ĩkoragwo ĩ gatagatĩ wa Thika Super Highway na bypass ĩrĩa ĩngĩ ĩragĩakirwo ĩrĩa kĩrĩa Ndĩramĩona. nona gaka kahaha kanitha-inĩ wa AIPC gakuma Rũirũ nĩgetha ũnyite rĩu bypass ĩno ya haha ha ũnjei hau ũguo, harĩa Rendigo hau. Niĩ ma Jeff, rĩu ũngĩkora haha roundabout ũrĩa hahana, nĩ ũkũririkana nĩ njĩrĩga gũkwĩra rĩu hena irima, rĩu mekĩrĩte mahiga magekĩra. Ngwĩciria ona rĩmwe nĩ tũrĩ mbeca nyingĩ mũno cia kwananga handũ ha gwĩka kĩndũ kĩngĩtuĩka nĩ gĩaikara kwa ihinda iraya rĩ, marokire makahũra mahiga makaiga hau, makaiga ta rĩu ma nĩ horu na gũtiurĩte, karathũkire nĩ tondũ wa thikũ icio 2 kwaura. Na nĩ wĩrĩga gũkwĩra atĩ nginya Kĩng'ara nĩ twacemania nake nja ũrĩa hegũthondekwo na agĩũka hagĩitwo tũmahiga rĩmwe tũ quick fixes tũtũ no twega, no rĩrĩa gatuĩka ga fixwo ona ndagĩka 2 gatikũnina. Mheshimiwa Kĩng'ara, good morning. Nĩ njũĩ nĩ wanjĩrire ĩyo nĩ barabara C ĩkanyitithania A class na kũrĩa kũngĩ B, koguo nĩ ĩbataire gũcenjio, no ngwĩciria nĩ tũrananga mbia nyingĩ mũno na rĩrĩa tũratia tũgĩũka tũgetha andũ ũkai mwĩkĩre mahiga nĩ ũguo rutai rĩu ningĩ nĩ kwaura hau na homa ũi mwathani. Thĩna no Andũ harĩ a Rũirũ, good morning ithoko. He andũ, he mũndũ wetagwo atĩrĩrĩ, Michael Kamau, akoragwo gwa barabara harĩ harĩ method a introducete ya gũthinga marima macio metagwo pothole. Ndimenyaga gwacokire gũgĩthiĩ atĩa, na ndimenyaga kana nĩ mũndũ tũgwetha wa kura kana kera oke atwĩre. Harĩ engineer mũrata wakwa ĩ, wĩtagwo engineer Mbũgua, nĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Zambezi. Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũka rĩ, engineer Mbũgua nĩ tũmũhũragĩra na agagĩtwĩra nĩ atĩa. Etagwo engineer Mbũgua na nĩ wa kera. Nĩ ekwenda atwĩre atĩrĩrĩ, barabara ici citũ rĩ, karĩ kĩ kĩũru? No kaĩ andũ arĩa makoragwo mahetwo nĩ marĩaga wega ĩ? Na gaciko. Ĩ, ndũĩ gũikara mĩeri 3 yambũke ũthondeke Ningĩ wake rĩngĩ rĩngĩ. yambũke. Kaĩ ũtangĩheo kĩrĩa na kũgĩa na nginyagia andũ a Nikĩona tũgĩthiĩ China tondũ wĩra witũ rĩ, kotarona mũndũ ũratwĩkĩrĩire kĩrĩa footbridge ciakwo mĩaka 10 na ĩyo. Na nona iye cia mũcaina na nĩ kwanja yayo nĩ overpass, ti atĩ ona nĩ ka bridge ta kau ka magũrũ. Ĩyo ĩrakirwo na ĩrarĩka na ĩratiga icio ingĩ itarĩ ho. Bas ithuĩ twĩtagwo atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩtagwo a Kenya. Ah, ithuĩ nĩ Kenyans. ithuĩ twarĩ kuona no ithuĩ aya Twĩtagwo nding'orisi ithuĩ. We are the dingoris, we are the dingoris. Tũthiĩ Naivasha, acha tuende Naivasha. Wĩa wa kĩgeranio ndũkamake. Viusasa Elimu ĩna mathaa keheri ma revision marĩa maharĩrĩirio nĩ arutani megatũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ. We are here to save you. KCP 2021, you will pass. B and A. Revise, revise, and revise. Reke tuĩka revision kuma o hau thimũ-inĩ yaku, kĩrĩ gĩthomo kĩa primary kana secondary, wamũkĩrie o hau thimũ-inĩ yaku, ũkũhihinya elimu na ũcagũre kĩrĩa ũrenda gũthoma. Viusasa ni yako sasa. Kuma rũciaro rwa marũa. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like, LOL, to me. And I was like, NKTS. Tũtirathutũkania. Inoro FM, ceceni yakwe. Do the 1, 2, 3 with Colgate. One, wake up, wake up. Two, brush up, brush up. Three, smile through your day with a fresh breath and strong tea. Smile through your day with a fresh breath and strong tea. Do the 1, 2, 3 with Colgate toothpaste and give yourself a future to smile about. Tuthiĩ Naivasha thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Festus Lango, nake atwĩre kwa ũrĩa gũikaire Naivasha mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning. Hello, Lango. Yes. Kwana atĩa? Ndirĩ na ũru. Ũrĩ ho wega? Wega wega. Naivasha kwerwo atĩa? Naivasha gũtirĩ na ũru. Ĩĩ. Kĩrokire mĩhang'o ya gũgĩthurana. No ũmũthĩ gũtirĩ kariũa. Karĩa kararĩte ira, ũmũthĩ nĩ kwĩna kaheho kiasi. Yes. Oyo ore. Kwĩragwo oya ore, na ningakũcokeria oya ore ya hinya. Ĩĩ, oya ore ya hinya. Yes. Rĩu ta twĩre, hihi we wĩ gĩcigo-inĩ kĩrĩkũ thaa ici tũraria nawe? Kwĩna icigo cigana cia gũikia kura? Nĩ andũ aigana marahũranagĩra gĩturwa kĩu, nĩgetha tũthiĩ na mbere? Very good. Rĩu rĩ, gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Hellsgate, Naivasha. Nĩ wodi ĩmwe gatagatĩ-inĩ ka inyanya iria ciũmbĩte gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, na gwa kahinda gaka ndĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wĩtagwo wa Mĩrera. Nĩ ĩmwe ya ceceni iria nene mũno gũkũ wodi-inĩ ĩno ya Hellsgate, na mĩhang'o ya ũikia wa kura nĩ ĩrathiĩ na mbere, ona gũtuĩka andũ matirĩ mareyumĩria na njĩra ĩrĩa njega. Ririkana kwĩragwo ithurano ici nini, andũ matiĩyumagĩria na njĩra ĩrĩa njega, kana matiĩyumagĩria ũrĩa meyumagĩria thĩinĩ wa gĩthurano kĩrĩa kĩnene. Koguo mĩhang'o nĩ yanjĩtie, na gũkũ andũ matiĩyumĩrĩtie ũguo mũno, no nĩ tũrehoka no ko ũrĩa mũthenya ũgũthiĩ ũgĩthiaga noguo megũkorwo makĩyumĩria, tondũ no korwo amwe marokete mawĩra-inĩ mao, macoke moke mathaa-inĩ maybe ma thaa 8. Koguo gũkũ kwĩna ceceni 41, na gwa kahinda gaka, o ta ũrĩa ndarĩkia gũtarĩria, ndĩ ceceni-inĩ kĩndũ ya gatatũ. Koguo nĩ ngũkorwo ngĩthiũrũrũka nĩguo tũgũkorwo tũkĩmenyithia mũthikĩrĩria witũ ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere mwena ũyũ. Na ta ũrĩa warĩkia kũũria, gĩtĩ gĩkĩ kana gĩturwa gĩkĩ kĩgucĩrĩirie arũĩrĩri 13, na kũroneka ũng'ethanĩri mũnene ũgũkorwo gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa ũrarũĩrĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa Jubilee, na ũrĩa ũrarũĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee oĩkaine ta Virginia wa Maitha, nake ũrĩa mekũng'ethanĩra nake, kana ũrĩa maratanywo gũkorwo na ũng'ethanĩri wa hakuhĩ mũno nake, etagwo Jonathan Warothe, ũrĩa ũrũgamĩte na kĩama kĩa UDA. Koguo aya no erĩ gatagatĩ-inĩ ka arũĩrĩri 13 arĩa marahĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ. Yes. Rĩu mbarathi kũratuĩka nĩ igĩrĩ, nĩ UDA na Jubilee, kana hihi nĩ no harĩ ona mũndũ ũngĩ ũrona ta kwĩyumĩria na akorwo agĩgĩtũhaũra? Yes, reke tuge mbarathi nĩ igĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ 13 arĩa marũgamĩte. Gĩtũmi gĩa gĩkorwo ngwĩciria nginya ũteti wa Kenya gwa kahinda gaka ũgwĩte mwena wa Jubilee na kĩama kĩa UDA. Though gatagatĩ-inĩ ka aya 13 kũrĩ ona andũ angĩ marũgamĩte na ciama, marũgamĩte marĩ andũ kĩũmbe, no gwa kahinda gaka mbarathi nĩ igĩrĩ, o toguo wauga, kĩama kĩa Jubilee na kĩama kĩa UDA. Na kĩrĩa kĩratũma ona aya makorwo na ũng'ethanĩri mũnene nĩ gũkorwo nĩ andũ moĩkaine. In politics, publicity nĩ kĩndũ gĩa bata na nĩ kĩndũ kĩnene mũno, na nĩ gĩkoragwo gĩkĩongerera mũndũ kana gĩgĩikia mũndũ mbere. Na Wamaitha nĩ akoretwo arĩ nominated MCA gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017. Nake Jonathan Warothe hĩndĩ ĩyo nĩwe warĩ MCA wa gũthurwo, athurĩtwo mwaka wa 2013. Mwaka-inĩ wa 2017 nĩguo ahotirwo nĩ MCA ũrĩa wĩrĩga gũkua nĩ mũrimũ wa COVID-19, John Njũgũna wa Njenga. Koguo ngwĩciria gũkorwo marĩ mana manatongoria na hau kabere nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩramaikia mbere mũno. Yes. Reke turore uhoro wĩgiĩ maine ũikia wa kura. Nĩ twakorwo twacera na twakĩaria na Salome kũu. Hihi thukuru nĩ irathio, kana nĩ kũrĩ na polling station ciĩ mathukuru-inĩ? Ũhoro ũikaire atĩa, kana nĩ kũrĩ ũndũ ũrũgamĩte nĩ ũndũ wa ithurano ici nini? Ta rĩu ũmũthĩ gũkũ, gĩthurano gĩkĩ gĩekwo mũthenya wa Aramithi, mũthenya ũrĩa arutwo megũbatiĩ gũkorwo me cukuru. No gũkũ Mĩrera kũrĩa ndĩ gwa kahinda gaka, irathi ciothe, arutwo matirĩ thukuru gwa kahinda gaka. Gwĩciria no ko mara kũragĩire tu na Arrangement kidogo ciana itĩre thukuru mũthenya ũmwe, ona gũtuĩka irathi iria irahũthĩrwo ta ũikia wa kura nĩ kũ gũtarĩ arutwo, no he irathi ci haraya raya na harĩa kura iraikĩrio, no kũu nĩ tũrona arutwo magĩthiĩ na mbere. Maybe nĩ ngũkorwo ngĩgĩka ũthuthuria menye kana nĩ kũrilokĩtwo matuĩkĩte a gũthamio nĩgetha irathi ici ihũthĩke, kana nĩ ciana citanoka cukuru. Koguo ũcio nĩ ũndũ ngũkorwo ngĩrũmĩrĩra. Gũkinyagia rĩu ndigũkoretwo ndaũrũmĩrĩra, no ngĩgũcokeria Nyox nĩ atĩ nĩ ngũkorwo ngĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũcio nĩgetha menye kana nĩ arutwo matarĩ cukuru kana nĩ gũthamio mathamĩirio kũngĩ, tondũ cukuru ũyũ nĩ mũnene, ũkoragwo na ciana citanyihĩire 3,000. Hihi nĩ ũcemanĩtie na ũmwe wacio maraikia kura, ũrĩa ũthiĩte gũikia kura, nĩ maikĩtie kura ciao? Na tũcoke tũrore ũhoro wĩgĩmaine mahinda marĩa tũraikara mena ũgwati gwata wa mũrimũ wa COVID-19. Hihi nĩ maũndũ mamwe marĩkũ mekĩrĩirwo mũno nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũkenya ũgũtuĩka nĩ aikia mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ hĩndĩ ĩrĩa tũraikia kura? Na rĩu nĩ ndĩrona he handũ gate-inĩ, main gate, mũndũ akĩingĩra nĩ aratuĩka wa gũthimwo temperature. Kwĩna thermal gun na kũrĩ andũ erĩ mahetwo wĩra ũcio hau gate-inĩ. Koguo ngwĩciria wakinyanĩria ũrugarĩ ũrĩa ũrendwo, ũkaingĩra thĩinĩ ũgaikia kura. Na harĩ ona handũ andũ marethamba moko. Wauma main gate, andũ marethamba moko, ũgacoka na ndũretĩkĩrio kwanja kũingĩra kũrĩa kũraikĩrio kura ũtarĩ na mask yaku, ũtamĩharũkĩtie. Arabu harĩa mabangĩte raini nĩgetha rĩu mũndũ agĩetera gũthiĩ gũikia kura, nĩ marerwo maikare na ũraihu wa mita 1. Koguo ngwĩciria in terms ya kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, cukuru ũyũ wa Mĩrera nĩ wĩbangĩte sawasawa. Yes. Andũ arĩa ũrona makiumĩra rũcinĩ gũikia kura nĩ andũ arĩkũ? Andũ ethĩ, andũ a gatagatĩ-inĩ, andũ akũrũ, ĩ atumia nĩ ũrona meyumĩrĩtie? Na hihi returning officers marauga tũgĩkinya ta thaa cigana nĩguo tũgũkorwo tũkĩmenya mũhotani, kana no tene? Thaa ici, Jeff, nĩ tene, tondũ ona mĩhang'o ĩno yanjia thinacara ya rũcinĩ, na gwa kahinda gaka ndĩrona kũrorete thaa 3 itigarĩtie ndagĩka 14, koguo nĩ ta mathaa 3 marorete gũthira. Na gĩthurano gĩkĩ, kũringana na returning officers, marauga kũringana na watho ũrĩa ũkoragwo ho wa gĩthurano, gĩthurano kĩanjagia thinacara rũcinĩ, gĩkarĩka thaa 11 hwainĩ, na maugĩte mũndũ ũrĩa ũgũkorererwo nĩ thaa 11 arĩ raini-inĩ, ũcio nĩ egwĩtĩkĩrio gũikia kura, no ũrĩa ũgũka thaa 11 ihĩtũkĩte, ũcio ndegwĩtĩkĩrio gũikia kura. Koguo tuge arĩa megũkorwo raini-inĩ kaingĩ thaa 11 ciakinya, arĩa makoragwo raini-inĩ makoragwo makĩrĩkia kĩndũ thinacara cia hwainĩ. Koguo after tuge kĩndũ kuma thinacara cia hwainĩ, nĩguo rĩu kura igũkorwo ikĩanjia gũtarwo, na nĩ process igũkorwo ĩ ndaihu hanini, tondũ ciamba ciatarĩrwo kũrĩa cikĩirio, nĩ icokaga igathamio, igatwarwo rĩu tallying center, na tallying center ya kũrĩa gũkũhũthĩka gũturanĩra kura, ceceni ĩyo ĩ Naivasha town. Koguo tuge gwĩkinya thaa 6 cia ũtukũ kana thaa 5, nĩguo tũgũkorwo na mũhotani. Alright. Yes. Thank you mũno, Festus Lango, na nĩ tũkwaria nawe mathaa-inĩ macio mangĩ nĩgetha tũmenye maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere kũu gwĩtagwo mwena wa Hell's Gate. Thank you. Na ũkĩgeithie Nyox, tondũ ndanakĩgeithania. Oh, Festus. Aya. Oh, Festus, good morning. Yes. How are you doing, sir? I'm doing good. Geithia ũrĩa Jeff angeithirie. Oh, akũgeithirie atĩa wa kĩawa? Aca. Aca, icio ndimenyaga. Oh, oh, nĩgetha rĩu tũkũgeithia nĩgetha nĩ ũndũ wa versatility na kĩrĩa. Ndakwĩra. Rĩu- Oriti, Oriti, my brother, Oriti. Aya, erokamano nyaka baba. Erokamano nyaka mama. Arabu no twetereire nĩ ũndũ wa yaro-inĩ. Thank you mũno. Ah, yes, ona we nĩ ũtarĩ ũrarora. Ĩĩ, na mũrĩ nyingĩ. Maũndũ nĩ biũ. Karĩ magwĩthondekera. Aca, nĩ mega biũ, nĩ ũkũmaigua. Wahana mwandĩki ũngĩ wa mohoro ugaga rĩu. Thank you mũno, tinda wega mũnene. Gwĩtagwo kwĩbanga kuria. Aya, asante brother, thank you mũno. Ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Festus Lango. Jaka mama. Ĩ, Jack baba, Jack mama. Rĩu harĩa njikarĩte nĩ ndĩrona ũkaigua ngũkũ yagamba ko, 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 Reke twarie na sports. Ũrona we nĩ amba kumagarwo hanini. Tuma kũrĩa mwena wa Naivasha, nĩ tũgũcoka tũthiĩ kũrĩa mwena wa Naikuru. Ũmũthĩ kwĩna ithurano nini nyingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ kũrĩ na iria igĩrĩ main. Na ũkĩririkane no tũgũkorwo na ingĩ ona thutha ũyũ. No ũmũthĩ maitho mothe makĩrĩ ithurano-inĩ iria iragĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũthiĩ tũgĩceraga matũra matiganĩte gũkũ guothe nĩ cia ward, nĩ tondũ nĩ ma MCA amwe marĩkĩtie gũkua, arĩa maragĩtuĩka rĩu nĩo maracoka kũ replace mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, na harĩ Na- mũndũ na MCA watigire wĩra kũrĩa ikamba-inĩ. Augire atĩrĩrĩ, mbia iria mũrandĩha haha rĩ, Ndarora. niĩ ndiathomire gĩthomo mũndĩhage ciringi nga 120,000. Na mũcokae mũrarage gwakwa kũhoya mbia icio. Mũkĩrokaga gũkũ tene agakũhoya mbia, ndikwenda kwanja augire, "Ndikwenda maũndũ mau bobu." Agĩtigana na wĩra. Na nĩwageithio nĩ gĩtonga ũrĩa wa kũrĩa Naikuru. Ĩĩ, tũgũkĩmũgeithĩtie. Tũtũkia. Kaenda tũmũgeithirie maita maigana, itonga nĩ aheo wĩra ũngĩ. Star nĩ ĩrĩkũ ya gũcanjamũra andũ? Ta mwĩre hũre kwanja nĩgetha igue. Aigue ndĩna skiza. Niĩ ndangĩkĩrĩte ĩno ya mama mboga. Na nĩ star 811 star 276 hash. Ĩno nĩ ya mama mboga ya star 811 star 276 hash, no no ekĩre ona ĩno ya nĩ ngũkũgeithia Maria, nĩ star 811 star 414 hash, ona ya ja greetings nĩ tondũ wa kũririkana Wailers. Yes, Bunny Wailer. Bunny, star 811 star 282 hash, atugaga ni kichwa tu. Haya basi, na harĩ na ĩngĩ ĩ haha mũthikĩrĩria wa Inooro FM ĩ na kũrĩa London, anga andũ nĩ mambĩrĩria gũikia mahiga. Ndona mũndũ ũhiũkĩtio ihiga harĩa. Festus Lango nĩ egũkorwo agĩtũmenyithia icio baadaye. Nakuo kũrĩa mwena wa Matungu kũratuĩka mũndũ wĩtagwo Rashid Echesa. Ũyũ ũmwe ũrĩa warĩ kũrĩa kwa mĩthako watuĩka nĩ akuruhanio na ungumania. Ĩ, nĩ ahiũkia mũndũ ikobi. Nĩkĩ? Morania. Returning officers, atĩ he kĩndũ ekwendaga anga Ũrĩa karĩ kũrehe. thu. Ĩ, nĩ thu ũrĩkũ? Wa thuku. Nĩ mũhũre nĩ ti thuku ũyũ. Wonete tarĩ thu. Rĩu arathugurwo. Haya. Ndarigwo na ihiga. Nĩ kũrĩa London Ward mwena wa Naikuru. Ĩ, gũkũ nĩ Mahana Naivasha. Na mwena ĩ Naivasha, ĩ Naikuru County. Na by the way mahana naĩ, no rĩu rĩ, eke tuge ihinda rĩrĩ ti rĩa gũikia mahiga, Jeff. Ona arĩa marathiĩ gũikia kura, reke tũmarĩrie, ti ihinda rĩa bunjo, na mũndũ ũcio ũraikĩria kura ũgacoka wa gũka gũtwĩra atĩ ndakũroraga. Ndũthi wĩikie kura, baba witũ, ũthiĩ ũcoke ũgathũkũme kũrĩa ũgũthũkũmaga, no ume nyũmba atĩ ũthiĩ ũkarũĩrĩre atĩ no. Ah, rĩmwe nĩ tũgũaga mũno. We, Rĩu wĩyũmĩrĩrie. Ũngĩringwo, tarora rĩu harĩa aringwo mũtwe, angĩrutwo maitho kana rĩu ningĩ atuĩke nĩ agĩa nguraro cia gũtũra rĩ. Haya, Viusasa Elimu ĩno nĩ yaku we mũrutwo, onawe mũciari no ũmĩ download mwana waku agĩkaga revision nayo. Viusasa Elimu ĩrĩ na kana ĩkoragwo ĩkũrũmbũĩtie nĩ tondũ nĩ ũkũhota gũthoma, tondũ mena subject ciothe, na to subject menacio, ona syllabus yothe ĩrĩ thĩinĩ wa Viusasa Elimu. Mĩ download kũrĩa gwa Viusasa app kana kũrĩa kwa Google Play Store, ũcoke ũthiĩ kũrĩa kwa App Store ũmĩ download. Wamĩ download nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩthoma na ũthomithio nĩ arutani njorua arĩa megũkorwo makĩrora maũndũ megiĩ kĩgeranio gĩaku gĩa KCPE oro ũndũ ũmwe na kĩgeranio gĩaku gĩa KCSE. Download mũthenya wa ũmũthĩ. Viusasa ni yako sasa. Arĩ thaa 2 kana thaa 3 tigarĩtie ndagĩka 12, tũthiĩ rĩu kũrĩa mũndũ wĩtagwo Robert wa Maina. Twaingĩra Naikuru. Naikuru. Twathiĩ Naikuru rĩu. Yes, it is. Kabuchai nĩ ndona Moses Masika Wetangula nĩ aikĩtie kura, na kũndũ kũngĩ Matungu nĩ kũrĩa andũ marokire gũikia kura, na nĩndĩramenya wona ciahanda thaa 3, mũndũ wĩtagwo Mũhĩa wa Maina nĩ egũkorwo agĩtũthomithia ndeto kana agĩtũthomera maũndũ megiĩ ũrĩa kũrathiĩ na mbere Kabuchai, Matungu, London, Hell's Gate na kũrĩa kũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nacio cia kũrĩa Juja, kũrĩa Garissa, na kũrĩa gwĩtagwo Gĩthii, he nĩ cianĩrĩrwo nĩ cia mweri wa gatano, ithurano nini. Machakos. Ĩĩ, na Machakos. Yes. All right. Inoro, Inoro, magene mutare. Shikisha Bizna nĩ njĩra njerũ ũreheirwo nĩ Skiza na Citizen ĩrakũhotithia we mũhũri wa biacara nini gũikia biacara yaku mbere na gũtũma ũmenyeke makĩria kũgerera Skiza. Rũmĩrĩria makinya maya, tũtũmĩre maũndũ makoniĩ biacara yaku marĩa ũngĩenda matuo Skiza Business Tune yaku na ũtũme na SMS kũrĩ namba 20426. Reke ũhoro ũyũ ũkorwo wĩna ciugo itakĩrĩte 100 na ũrũmĩrĩrie makinya marĩa ũkuonererio. Nĩ ũkwamũkĩra ndũmĩrĩri ĩragũtarĩria ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma gũthondekithia Skiza Tune yaku ma ciringi 2,000 tu. Warĩkia kũrĩha nĩ ũkwamũkĩra link ĩrĩa wagĩrĩirwo kũ upload copy ya business registration certificate angĩkorwo nĩ wandĩkithĩtie biacara yaku. Angĩkorwo ndwandĩkithĩtie biacara yaku, ndũkamake, ũkũ upload copy ya kĩbandĩ gĩaku na PIN certificate yaku. Tũgũgũthondekera Skiza Tune yaku na tũgũtũmĩre kodi ĩrĩa ũngĩ download nĩguo ũhote gũikia biacara yaku mbere. Reke arĩa marakũhũrĩra thimũ mamenye biacara yaku. Shikisha Bizna. Reke tũthiĩ kaunti-inĩ ya Naikuru tũcaranie na mwandĩki witũ wa mohoro wĩtagwo Robert Wamaina. Robert, akorwo nĩ ũranjigua, kũhana atĩa kũu? Jeff Kuria, ũguo watarĩria nĩ atĩ gũkũ no ithurano irathiĩ na mbere mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, na ngũrokete mathaa ma thaa 11 na ndagĩka 40 thukuru-inĩ wa Moi Primary. Na ndagĩka-inĩ icio maratathi na material ciothe cia ithurano nĩ igũkinyĩte. Na ndacoka ndauma hau ndathiĩ thukuru wa Moi Secondary, kũu nĩkuo kura cigũkorwo cigĩtarĩrwo mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ biũ, na no polling station nginyagia ndagĩka ĩno. Ndacoka ndauma hau ndathiĩ haha handũ hegwĩtwo Milimani Primary. Ĩno nĩyo station ĩrĩa nene biũ rĩu e thĩinĩ wa ward ĩno ya London, tondũ nĩ polling station ĩmwe no ĩna tũmini polling station tũnana. Ũguo andũ marathuranĩra irathi-inĩ ingĩ inyanya, na nĩ aikia kura kuma andũ 4,000 gũthiĩ na igũrũ. Na thaa ici nĩ hĩndĩ mĩhang'o ĩyo ya wĩikia wa kura ĩrathiĩ na mbere. Na nĩ twamba kuona kũndũ gũgũikagio mahiga, nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? No tũtarĩrie mwena ũcio? Mathaa maya ma rũcinĩ ndikinyĩte mwena ũcio. Mwena ũrĩa gũkĩrĩ na ngahĩha, no nĩ ndeto ngũthiĩ na ngũkorwo ngĩrũmanĩra nayo nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa gũikarĩte. No kĩrĩa kĩho thaa ici nĩ atĩ ira nĩ kũrarĩ na ngahĩha kidogo. Maabitha a borithi makĩhamũrithia ateti a kĩama-inĩ kĩa UDA arĩa marekaga training ya agents mwena wa Nakuru Town East. Gũkĩrĩkana kũrarĩ na njama ya gũbanga gũthararia ithurano cia ũmũthĩ, no nĩ training ya agents a UDA nĩyo ĩrathiaga na mbere. Nĩ mũcemanio ũratongoretio nĩ Kipchumba Murkomen, Senator Susan Kihika, Johana Ng'eno na ateti angĩ aingĩ, na arĩa nginyagia thaa ici marĩ o gũkũ London marũgamĩrĩire kura ciao kũringana na ũrĩa marauga, tondũ ateti ta Kipchumba Murkomen na Susan Kihika marĩ station-inĩ ya wĩikia wa kura ya Moi Secondary School. Haya, kũrĩ na Nixon Korir na Johana Ng'eno, nao me Moi Primary. So atongoria acio manyaganĩte ceceni-inĩ tofauti gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa marauga kũringana nao nĩ kũgitĩra kura ciao na kũgitĩra ũici wa kura ndũgakorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ngucanio ĩrĩa nguonete hau mbere-inĩ tũtanaranĩria nawe nĩ Moi Primary, no yuma ĩgiĩ gatagatĩ ka aikia a kura o ene kwa ene nĩ ũndũ wa raini gũkorwo ĩtegũthonga. Ĩĩ. Ũguo ũrenda gũtwĩra atĩ twaria na mũndũ wĩtagwo Salome Mũrugi kuma kũrĩa Uasin Gishu na twarĩ na Festus Lang'o, akauga kũu nĩ mũndũ ũmwe ũrathiĩ gũikia. Gũkũ kũronekana ta kwĩna andũ aingĩ mũno marenda gũikia kura. Kũingĩra mũrango-inĩ maraingĩra mũndũ ũmwe. Athiĩ harĩa macini-inĩ rĩ, he kamacini karakĩonania rĩtwa rĩake na kĩ ahĩtũkio hau agathiĩ gũtick ballot. The next nake agetwo, so ĩrakorwo rumu ĩyo ĩna aikia a kura erĩ peke yake, ũrĩa ũratiki ballot na ũrĩa wĩ kamacini-inĩ akĩrorwo kana nĩ aikĩtie kura. Ũrĩa waikia ballot oka ekĩrwo arama haha kĩara-inĩ nĩ aikia rĩ, ũyũ ũkũroragwo macini-inĩ agathiĩ gũtiki, hakarehwo ũngĩ ningĩ macini-inĩ kũrora rĩtwa rĩake kana rĩho. So ĩrakorwo nĩ erĩ erĩ. No mũndũ arakorwo gũtirĩ erĩ maracemania magĩtiti baroti kana magĩkĩra arama baroti ciao gũcagũra no marenda. Okay. Hihi nĩ tondũ wa ngucanio ici irakĩrĩ kuo hwaĩ na nĩ kwanakĩgĩa na ngahĩha, hihi ũgitĩri guo nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra ĩgwete kwa ihinda rĩrĩ? Maabitha a borithi nĩ aingĩ mũno nginyagia methaĩte na tear gas mena makanista mau meharĩirie mũno tondũ London wĩikia wa tear gas ti atĩ nĩ hĩndĩ ũngĩanjĩrĩria ũmũthĩ. Aya. Tondũ ta kiumia kĩmwe gĩthiru kũrarĩ na mũcemanio wa ũteti na nĩ merĩga kũhũrwo mũno na tear gas o gũkũ London. Na no ira ningĩ nĩ marakĩhobanĩirio nĩ maabitha a borithi no tear gas itinakorwo ikĩhũrwo. Ũguo ũmũthĩ ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na njĩra nene mũno tondũ ona twarora nĩ ũrakora nginyagia maabitha kuma amwe a borithi kuma Nakuru North nĩ mokĩte mwena ũyũ. Deployment nĩ nene mũno, wakora ũrĩa mareugĩte atĩ station ĩgũkorwo na maabitha erĩ a borithi a gũtigĩrĩra ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. O station ta rĩu ngĩrora ta Milimani Primary maabitha arĩa me haha nĩ makĩria ma 10. So ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie gũtangĩkorwo atĩ nĩ gũgũkinya handũ rĩngĩ nyanake cikĩhũthĩrwo gũka gũthararia mũcemanio no nginyagia thaa ici maabitha arĩa meho nĩ maratigĩrĩra ona mũndũ aikia gũtirĩ gũthiĩ kũrũgama nja wa ngiri. Kwĩna angĩ kwĩ me thĩinĩ wa polling station na kwĩ me nja wa polling station gũtigĩrĩra atĩ waikia kura gũtirĩ kũrũgamĩrĩra ngiri-inĩ, nĩ ũgaikia na ũgathiĩ. Very good. Ngwĩciria nĩ ndĩrona ta gũgũkĩagĩra no no nginya ũgĩtwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa kana tiguo Nyokabi? Nĩguo nĩ ũrona rĩu andũ no marathiĩ na thigari nĩ nyingĩ tondũ rĩu ta rĩu karaviconi-inĩ rĩ mũndũ ũrerorera kũrĩa gwa Citizen rĩ no one na andũ nĩ mambirie kwĩyumĩria nĩgetha tũhote gũkorwo kayathiĩ ningĩ mũgithi thĩinĩ. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ Robert. Kawe nduthi-inĩ? No andũ acio nĩ andũ aingĩ, acio nĩ andũ aingĩ nĩ twamaigua. Nĩ andũ, nĩ andũ nĩ aingĩ gũkũ ĩ. Ndĩ haha mũrango-inĩ nĩ hĩndĩ ngũrĩkagia kwaranĩria na mũhĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ hĩndĩ ndĩracoka harĩa thĩinĩ nĩgetha ngĩone ũrĩa maũndũ mahana harĩa thĩinĩ. Thank you very very much. Ũgĩtinde wega na nĩ ũgũgĩtũmenyithia maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mwena ũcio. Nĩ ngatho. Asante sana. Andĩkĩtwo mohoro Salome Murugi kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Festus Lango kaunti-inĩ ya Nakuru gũkũ Naivasha, Nakuru County London nĩ mũndũ wĩtagwo mũndũ wĩtagwo wa Robert Wamaina. No tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Rekei tũige thayũ, rekei tũmenyanĩrĩre, tugire ũũ bũrũri ũyũ nĩ tũraũbatara ũmũthĩ, rũciũ na matukũ aigana atatũ, na matukũ atatũ, na tũtikũthama na ona twathũkangia iria ciĩ citũ ithuĩ no ithuĩ tũgacoka gũthiĩ ningĩ kũgeria gwaka. Ndũngĩcina gatuka karĩa ũragũraga iria ningĩ ũkĩ expect rũciũ nĩ ũkahota kũgũra iria ho. Rekei tũthiĩ tũikie kura rĩu bũrũri witũ nĩ ũthire na mbere, tũrĩ andũ rĩu athomu. Reke tũthiĩ tũikie kura na mũndũ ainũke kwao nĩ tondũ twathiĩ twaikia kura ti atĩ nĩ ũndũ mũnene tũgũkorwo tũgĩcenjia ũtongoria witũ. Nĩguo tũraugire mũtongoria ũracagũra cagũra mũndũ wĩna wĩigĩrĩrĩki, reke oke akũrutĩre wĩra. Ti atĩ nĩ muoyo ũgũcenjia, ti mathaa megũcenjia, o ũrĩa ũkĩraga rũcinĩ ũgathiĩ kwa hacu noguo gwĩka teng'era ũthiĩ wĩikie kura yaku coka gwaku nyũmba. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkoretwo na ithurano ngũrani ngũrani na nĩ gũtuthũkwo na tuthũka mbara. Kĩũria, andũ arĩa mararũĩrĩra iturwa ta rĩu for example rĩ 27 2007 kwarĩ nao Kwarĩ rĩrĩa marũagĩra president. Nona rĩu hĩndĩ ĩyo 2007 tũtiakĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kibaki. Raila Odinga na Kibaki. Icio nĩcio ciarĩ mbarathi iria main. Aya mbarathi icio cierĩ rĩ mahĩtania rĩ he handũ tuonirio makĩhũra ngundi. Tuonire makĩnyua cai andũ a kũrũa ngundi. He handũ tuonire makĩrumana. Andũ aya Jeff nĩ ahũri biacara, nĩ arata, ciana ciao nĩ ihikanĩtie, koguo nĩ airu na andũ nĩ inirũci. Rĩu koguo ithuĩ rĩrĩa tũrarũa ithuĩ nĩ ithuĩ tũkona thĩna. We nawe rĩ ikobi wagũtha mũndũ ũcio ũngĩ na ndarakĩrũgamaga nĩkĩ? Woya ihiga atĩ nĩ tondũ atĩ ĩhĩ nĩ mũraiya gĩthurano na githĩ gũtirĩ na watho na gũtirĩ na arĩa maretwo wĩra ũcio. No reke ngwĩre, nona Bibilia ũrĩa yaugire Nyokabi, mwĩ matũ no mũtiguaga, mwĩ maitho tũtingĩona. Rĩu rĩ tiga gũtindaga ũkĩnegenio nĩ andũ o ũguo marenda gwĩka rĩ, reke mekage guo, magacoka magaikara thĩ makeyũria atĩrĩrĩ, katweka atĩa katwarathwo tarora ta rĩu kũu. Ĩĩ nĩ kũ nĩ ũru mũno. Kũrĩa nĩ Kabuchai nakuo kwĩna aikia kura aingĩ Matungu. Nĩ ndĩrona mwandĩki witũ wa mohoro kũu wĩtagwo Nimrod Tabu nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia kũu na egũkorwo agĩtũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere mohoro-inĩ maitũ ma thaa 3 rũcinĩ. Tũgĩgũcokerie ngatho wona ciahanda thaa 3 nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtaaramu ndagĩtarĩ twarie maũndũ megiĩ ndawa. Ndawa ici tũranyua ikarega kũhonia mĩrimũ. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989. Sikirisa ciandamane ndũrĩgĩte kũmũrehe. Nĩ egũka. By the way, ona nĩ ndamũmiss. Ĩĩ, etagwo Kũi wa Ng'ash. Kũi wa Ng'ash ona Jose anjĩraga Gatutush ndarengaga mwaki. Ndendaga kũrenga mwaki. Rĩu rĩ, nĩ ndĩrerwo atĩrĩrĩ, no nĩ ngiugire nĩ akĩrĩ na anko yakwa ũrapacire wĩtagwo Kĩariĩ. Nĩ Kĩariĩ Kĩnyanjui. Kana twamwĩta anko Kĩariĩ. Ũyũ nĩ wa kũrĩa mĩtĩ mĩingĩ, nĩ mĩtĩ mĩingĩ na kũrĩa Naikuru. Ndiũĩ. Na hau mĩtĩ ũguo. Mĩingĩ, yes. Ĩĩ, rĩu koguo twĩre a Wanjikũ, pole akina Jack, kina Naomi, Monica. Na rĩu tũkamũhurũkia Saturday kũrĩa Elementaita nĩ ngĩmu. Ĩĩ, rĩu koguo ti ũrĩa wa rĩu marahũrĩra ũngĩ. Nao maramũhũra kũmũria atĩ kana nĩwe. Ĩĩ, atĩ kana nĩwe, atĩ tondũ nĩ Lakini maigua watu takiuga. Ti watu wako na cinda hii Nairobi. Akiciuga rĩ, ndinauga. Irarĩ tũranĩrĩria haha tũrauga atĩrĩrĩ, he MCA ũmwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ wagĩa na mũtino. We MCA ũrĩa wa kũrĩa gwĩtagwo Bibilioni rĩ, arahũrĩrwo nĩwe wahurũka. Atĩ nĩwe wahurũka. Rĩu rĩ, tũraugire nĩ MCA wa Nyĩrĩ Nĩ wagĩa na wagĩa na mũtino mũtino, wa barabara. MCA wa Nyĩrĩ, nyita wega. No anyita rĩu marahũrire nũngari, nũngari ararĩ hakuhĩ gũ faint. Nũngari ũyũ ũmwe. Ĩĩ. Kai mako. Nũngari nĩ wa kũrĩa Bibilioni. Ĩtiguo ndĩrauga rĩu rĩ, kai marakĩenda nginagia rĩu Nĩ tũthikagĩrĩria ona nĩ hĩndĩ kĩhunjo kĩhunjagio ngaigua ũrĩa ngwendaga kũigua. Kana ũgeciria nĩwe ũratemwo nĩ pastor. Pastor. 3 rũcinĩ. Ũgeni mũtare 98.9 Inoro FM. Inoro Rũcinĩ. Ithurano nini iria ciambĩrĩirie mathaa-inĩ ma rũcinĩ no irathiĩ na mbere icigo-inĩ 2 cia ũmbunge hamwe na wodi-inĩ 5 ngũrani icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Atongoria mwena wa Kĩrĩnyaga kwĩranĩra atĩ nĩ megũkorwo na mũrũgamo ũmwe makĩendia riboti ya BBI na thirikari kũingĩrĩra ngucanio cia mũgũnda wa kamĩtĩ ya nima mwena wa Kiambu. Rũcinĩ rwega, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3, tũramemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mĩang'o ya wũikia wa kura no ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ithurano nini iria irokire gũtabanio ũmũthĩ nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC icigo-inĩ 2 cia ũmbunge hamwe na wodi 5. Mĩang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere icigo-inĩ cia Matungu, kaunti ya Kakamega na Kabuchai mwena wa Bungoma, guothe arĩ ithũĩro rĩa bũrũri. Aikia kura nĩ mathiĩte na mbere kwĩyumĩria na njĩra nene matũũra-inĩ macio, gũkũ ũgitĩri hamwe na mĩtaratara ya kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 ĩkĩgacĩrithio na njĩra nene. Tunataka kupigia MP mpya kura, tunataka tusaidie kwa hii constituency yetu, asaidie students, asaidie wale tunatafuta kazi. We want to be a part of the country and we need an MP to be represented in parliament. Ni kwangu ni kwa sababu ni democratic right yangu kumchagua ambaye ile ataniakilisha kwenye bunge. Nashukuru kwa sababu ya siku ya leo ni kwa ajili ya kuchagua mbunge wetu ambaye tulimpoteza. Sasa tunataka kuchagua mbunge mpya atakayetuwakilisha bungeni. Gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kabuchai kũrĩ na ahũranĩri anana arĩa nĩ Majimbo Kalasinga wa Ford Kenya, Evans Kakai wa UDA na Caspar wa Fubwa ũrĩa wĩrũgamĩtie ta mũhũranĩri kĩũmbe. Mwena wa Matungu kũrĩ na ahũranĩri 14 hamwe na warĩ David Were wa ODM, Peter Nabulindo wa ANC, Alex Lanya wa UDA hamwe na angĩ. Na aya nĩ amwe a aikia kura arĩa meyumĩrĩtie gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kabuchai. Tunatarajia uchaguzi uwe wa salama, tupate matokeo mazuri. Asante sana. Natoka tu sehemu za hapa Sikusi, naitwa Abigail na nafurahia sana vile mwenendo unavyoendelea na natarajia matokeo yawe mazuri kwa amani. Nawahimiza, uchaguzi ulianza saa 12 kamili na tunaelekea vizuri. Kwa majina najulikana kama Topista Nyito Alehwa, ambapo nimetoka saa 12 nimekuja kwa uchaguzi. Ninafurahia usalama ambayo tuko nao, hatujaona farakano wala kusukumana na tunatarajia tumalize vizuri. Tunaona inaendelea vizuri, lakini changamoto ni moja, watu wengi wamesalia manyumbani kwa maana hawana mask. Hatujui serikali ilikuwa na mpangilio gani kuhusu mambo na mask. Mimi mwenyewe nilifika hapa saa 12:30, nimefuata laini, nimeona watu wame keep distance na tunaendelea vizuri. Ihinda-inĩ rĩu ũikia wa kura no ũrathiĩ na mbere wodi-inĩ ingĩ ithano iria nĩ hamwe na Hell's Gate gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha, London mwena wa Naikuru na Huruma mwena wa Eldoret, na ningĩ Kitise Kithuki mwena wa Makueni hamwe na wodi ĩngĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii. Wodi-inĩ ya London mĩhang'o ĩno yambĩrĩirio thinacara ceceni-inĩ ciothe 29. Gĩturwa gĩkĩ kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 18 arĩa merũgamĩtie na tigiti wa ciama ngũrani na angĩ tigiti kĩũmbe. Tũthiĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Milimani tũnyitane na Robert wa Maina atũmenyithie ũrĩa maũndũ matariĩ mwena ũcio. Robert. Nĩ ngatho mũhĩa wa Maina na toguo watarĩria hũrĩte kambĩ thĩinĩ wa thukuru wa Milimani Primary na kũrĩa mĩhari mĩraihu ĩrathiĩ na mbere na kwarwo nĩ aikia a kura thĩinĩ wa wodi ĩno ya London, na gũkũ nĩkuo kana nĩyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ na aikia a kura aingĩ, kuona ĩna makĩria ma aikia a kura 4,000. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩnyitana na amwe arĩa marĩ mĩhari-inĩ ĩno tũigue hihi ũrokire gũkũ thaa cigana na kũrĩ na mwĩhoko wa gũikia kura na ihenya ũthiĩ mawĩra-inĩ maku. Ha marĩtwa nĩ Joseph Kanyere. Ha marĩtwa nĩ Joseph Kanyere, tũkire gũkũ Milimani nĩ andũ tũkĩria thaa 9, thaa ici tũrĩ o raini-inĩ, no raini no ĩrathonga, tũrorete rĩu gũikia kura na tũcoke mawĩra-inĩ tweterere maumĩrĩra. Hihi maitũ ũkinyire gũkũ thaa cigana? Tũkire tene mũno kĩndũ thaa 9 kwanza nĩtũgũkĩrĩte tũke tũikie kura tuone ũrĩa ũrahĩtũka tweterere maumĩrĩri. Raini nĩ ĩrathonga? Raini ndĩrathonga, tũtiramenya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere gũkũ. Thengiũ. Wĩna mwĩhoko nĩ ũkũrĩkia gũikia kura na wenderee na mawĩra maku? Marĩtwa njĩtagwo Jude Wambui, ndĩravotera haha station ya Mlimani. Raini nĩ ĩrathiĩ no ĩrathiĩ o kahora, no twĩna mwĩhoko nĩ tũkũvota. Ũrona kũhana atĩa? Njuge njĩtagwo Jacinta Mũmbua, nĩ raini no ĩrathiĩ na mbere nĩ njega, na gũkũ njũkire thaa 9 ndĩrona no kũrathiĩ na njĩra njega. Mwanjiri gũikia kura thaa cigana? Twaikia kĩndũ thinacara, twanjĩrĩria gũikia thinacara no ĩrathiĩ na mbere. Hihi ũgitĩri mũrona ũhana atĩa? Maabithaa a borithi mũrona ta marĩ kuo? Kwĩna ũgitĩri wa kũigana mũgĩikia kura cianyu? Ũgitĩri tũrona nĩ mũiganu, ũgitĩri wĩ sawa, gũtirĩ na bunjo yothe, ũgitĩri nĩ mũiganĩru. Nĩ ngatho mũhĩa, ũguo nĩguo maũndũ mahana gũkũ ceceni-inĩ ya wĩikia wa kura ya Milimani Primary. Gũkũ nĩkuo kũrĩ na irathi makĩria ma 3 kana makĩria ma 5 iria aikia a kura mabangĩtwo gũkorwo magĩcuka mĩtĩ ya gũkorwo magĩtuithania andũ 18 arĩa marũgamĩte na iciama ngũrani thĩinĩ wa wodi ĩno ya London. Na ngũcokerie mwaro ihinda-inĩ rĩrĩ ĩndĩ nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na kũnyitana nawe ũndũ ũmwe na kũmenyithia mũthikĩrĩria wa ceceni ya Inoro FM ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere na gũikara gũkũ wodi-inĩ ya London. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Ona kuo wodi-inĩ ya Huruma mwena wa Uasin Gishu ũgitĩri nĩ ũthiĩte na mbere kũrũmio gũkũ aikia kura makĩyumĩrio na gũtuĩka ti na njĩra ĩyo nene. Gĩthurano kĩu kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 13 arĩa marenda kuoya ithenya rĩrĩa rĩatigirwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũjumbe Peter Keiru wa Shoba. Salome Mũrugiri akĩaranĩria na aikia kura ceceni-inĩ ya thukuru wa MV Patel. Ngatho cia mwanya na ũranyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma ceceni-inĩ ya wĩikia wa kura ya MV Patel wodi-inĩ ya Huruma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa mĩhang'o ya wĩikia wa kura yanjĩrĩirie thinacara cia rũcinĩ, na ĩmwe kwa ĩmwe ndĩrenda kũnyitanĩra na arĩa marĩkĩtie gũikia kura nĩgetha makorwo magĩtwĩra mona mĩhang'o ĩno ĩgĩthiĩ atĩa. Anjĩrĩria na marĩtwa maku. Ha marĩtwa njĩtagwo Peter Ng'ang'ira Njoroge, ndĩ mũikari wa gũkũ Eldoret na hũragĩra kura MV Patel. Nĩ nyingĩrire haha mathaa ma thinacara o rĩrĩa gĩtuo kĩhingũrirwo na nĩ njikirie kura yakwa, no andũ aingĩ matiũkĩte kũhũra kura, na gĩtuo gĩkĩ nĩ kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa maeneo maya. Ona ndĩrarigwo gũkũhana atĩa, tondũ no ngwĩciria mathaa mathianga mũthenya andũ nĩ megũka kwa ũingĩ. Asante. Reke tũnyitanĩre na mũhũri wa kura ũngĩ, nake akorwo agĩtwĩra kana nĩ arĩkĩtie kũhũra kura. Njĩrĩria na marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Steven Wagũra Mũrage, na haha nginyire ha Patel thaa 12 thinacara, na ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtirĩ na gĩthagathago, no ũhoro wa andũ gũikia kura maraikia kahora, na gĩkĩ nĩkĩo gĩtuo kĩrĩa twĩhokaga nĩkĩo main, no ũhoro wa ma nĩ atĩ matihotete gũikia kura ũrĩa kwagĩrĩire, ĩĩ. Asante. O toguo waigua atĩ ceceni ĩno ya wĩikia wa kura ya MV Patel nĩyo ĩkoragwo na andũ aingĩ mũno wodi-inĩ ĩno ya Huruma, tondũ ĩna aikia a kura 10,000, no ũkĩrora gũtirĩ na raini ya andũ, andũ meyumĩrĩtie na namba nini mũno. No tũgũkĩhoka atĩ mathaa mangĩ magĩthianga hihi nĩ magũkorwo makĩyumĩria, no nĩ tũgũkorwo tũkĩhũra kambĩ haha na ceceni-inĩ ingĩ inya oro gũkũ wodi-inĩ ĩno ya Huruma, nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere kuona mĩhang'o ta ũrĩa ĩgũthiĩ na mbere ĩkĩhanĩkaga. Kuma gũkũ Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Ngatho Salome. Tukiuma Huruma tuingire Hell's Gate Naivasha, nakuo wĩikia wa kura no ũrathiĩ na mbere, aikia kura makĩyumĩria kwamũrania ahũranĩri 13 arĩa maretha gĩturwa kĩu kĩrĩa gĩatigirwo theri kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa John Njũgũna wa Njenga. Tũnyitanĩre na Festus Lango, nake agĩtũmenyithia ũrĩa mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere Hell's Gate. Festus. Nĩ ngatho, mũhe wa Maina, na nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega kuma mwena ũyũ wa Hell's Gate, Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, na ta ũrĩa warĩkia gũtarĩria nĩ atĩ ũmũthĩ nĩguo aikari a wodi ĩno ya Hell's Gate mwena ũyũ wa Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, maratanywo gũcagũra MCA ũrĩa ũkũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo ũtheri thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ MCA wa wodi ĩno, John Njũgũna wa Njenga, ũrĩa wakoretwo wabici kwa ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 3, no agĩcoka akĩhurũka kumana na ndwari ya mũrimũ wa COVID-19 gatagatĩ-inĩ ka mwaka mũthiru wa 2020. Wodi ĩno ta kana kũringana na riboti ya IEBC ya mwaka wa 2017, ĩna aikia a kura matanyihĩire 24,000, na gĩturwa gĩkĩ kĩgucĩrĩirie arũĩrĩri 13 arĩa maratanywo gũtũngania, kĩgucĩrĩirie arũĩrĩri 13, ĩndĩ arĩa maratanywo gũtũngania ũregani mũnene nĩ Virginia wa Maitha wa Gĩcanga wa kĩama kĩa Jubilee, oro ũndũ ũmwe na Jonathan Warothe wa kĩama kĩa UDA. Na mahinda kwa mahinda, mũhĩa, nĩ tuonete aikia a kura makĩaga kwĩyumĩria gũikia kura harĩ ithurano nini, na gũkũ Naivasha nĩ gũkũririkanwo atĩ tarĩki 18 cia mweri wa Dithemba mwaka mũthiru, kũrĩa wodi-inĩ ya Lakeview kũrĩa kwandĩkithĩtio andũ 18,000, no andũ 3,000 meyumĩririe gũcagũra MCA wao mwerũ. Ririkana ona kũu no kwagĩire na gĩthurano kĩnini thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ MCA wa wodi ĩyo, mũtigairĩ Peter Karanja wa Mbũrũ, ũrĩa wakuire mweri wa kana mwaka mũthiru kumana na mũtino wa barabara. Koguo ona gũkũ Hell's Gate kũrĩa kwandĩkithĩtio andũ ngiri mĩrongo andũ matanyihĩire 24,000, no gweterera tũgweterera tuone nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa gĩgũkorwo gĩkĩyumĩria. Ririkana mĩhang'o ĩno nĩ yanjĩtie ta mathaa 2 mathiru, na gũtirĩ ũndũ ũrĩkĩtie kũribotwo kana ũndũ ũrĩkĩtie kũhanĩka ũrĩa ũngĩtũma mĩhang'o ĩno yage gũthiĩ na mbere. Koguo mĩhang'o no ĩrathiĩ na mbere ũrĩa kũrabangĩtwo, na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ andũ matirĩ mareyumĩria na njĩra nene, ĩndĩ arĩa marakorwo arĩa mekinyĩtie, mũndũ araikia kura yake agacoka akainũka, tondũ kũringana na watho ũrĩa ũrĩ kuo nĩ atĩ mũndũ aikia kura ndabatiĩ gũikara hau ceceni-inĩ kana harĩa aikĩria kura, ĩndĩ abatiĩ gũkorwo agĩikara mita 400 kuma harĩa aikĩria kura. Ona gũtuĩka maabitha a ũgitĩri arĩa marĩ mwena ũyũ nĩ maratigĩrĩra atĩ ona mũndũ ndaraikara mita icio 400, mũndũ aikia kura yake agetĩkĩrio kũinũka eterere maumĩrĩra marĩa megũkorwo makĩanĩrĩrwo mathaa mangĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Na kũringana na returning officer kana abitha mũnene wa IEBC sub county-inĩ ĩno ya Naivasha, David Boy, augĩte mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtirihwo thaa 11 cia hwainĩ, ĩndĩ andũ arĩa megwĩtĩkĩrio gũikia kura thutha wa ihinda rĩrĩ no arĩa megũkorererwo nĩ thaa ici, arĩa thaa ici igũkinya marĩ raini-inĩ, acio no megwĩtĩkĩrio gũikia kura, no arĩa megũkorwo kana arĩa megwĩkinyia ceceni-inĩ cia ũikia wa kura mwena ũyũ thutha wa mathaa kana thutha wa mathaa gũthira matigwĩtĩkĩrio gũikia kura ciao, kuona megũkorwo marĩ acerere. Mũheano macio kuma wodi-inĩ ĩno ya Hell's Gate, na no ngũthiĩ na mbere kũmatha mangĩ maingĩ marĩa megũkorwo makĩhanĩka mwena ũyũ itemi-inĩ rĩa kũmenyithia mũthikĩrĩria witũ ũrĩa gũgũthiĩ na mbere gũikara mwena ũyũ wa wodi-inĩ ya Hell's Gate. Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũhĩa. Nĩ ngatho Festus Lango kuma Hell's Gate Naivasha. Tukiuma kũu tũthiĩ Kĩrĩnyaga, na atongoria a gĩcigo kĩu nĩ meranĩire gũkorwo na ũrũmwe makĩendekithia riboti ya kamĩtĩ ya ũiguithanio BBI kũrĩ mũingĩ. Nĩ mwerekero ũheanĩtwo nĩ gavana Hani Mũmbi wa Igũrũ na andĩki a Karu Karanja wa Kĩbico hamwe na PS Paul Maringa na ningĩ Senator Charles Kĩbirũ thutha wa kũgomithania atongoria mwena ũcio. Johnson Mũrĩithi agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. Atongoria kuma kaunti ya Kirinyaga muthenya wira ni marakorirwo magicemania mwena wa makutano kuria marugire megũkorwo makĩrutithania wĩra pamwe nĩgetha makorwo magĩteithia mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga o pamwe na kũmenyithia wega wa mandĩkithia ma BBI. Maratongoretio nĩ ngavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mombi wa Igũrũ, mwandĩki mũkaru ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Karanja Keviso o pamwe na mwandĩki mũkaru wa barabara nĩwe Professor Paul Maringa. We are expecting a referendum in the middle of the year, and a referendum of that nature requires strategy. It requires unity. So I think our biggest take home today is a unity of purpose that you see today. Andũ othe a Kirinyaga turenda tunyitanĩre hamwe nĩguo tũkinyithie ujumbe ũyũ wa BBI na mawega mayo na ũrĩa BBI ĩno ĩgũka gũteithia andũ a Kirinyaga. Nĩ atongoria othe a Kirinyaga me haha na kwĩna angĩ matanahota gũkinya, no mũcemanio ũcio ũngĩ nĩ magakorwo kuo. Atongoria mara mararĩ hamwe na anjumbe othe a mbunge ya kaunti ya Kirinyaga, seneta wa kaunti ya Kirinyaga Charles Kibiro, mũmbunge wa Mwea Kavinga wa Cira wa Thayo, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ wa Kiri Mũnene wa Mbogo nĩ maracokeirie ngatho anjumbe a mbunge ya kaunti ya Kirinyaga thutha wa gũkorwo atĩ nĩ makorirwo makĩhĩtũkia mandĩkithia ma BBI. That is one reason why we assembled here first, to recognize that our MCAs have done us proud in representing a united voice here Kirinyaga. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ ndagĩtarĩ Karanja Keviso nĩ arakorirwo agĩtetera njumbe ya mbunge ya kaunti ya Kirinyaga thutha wa gũkorwo atĩ nĩ megũkorwo makĩheo ciringi mirioni 2 cia kũgũra ngari, gũkũ akiuga nĩ ũndũ wakoretwo warĩrĩirio vau kabere, ũndũ ũrakorirwo ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Kirinyaga James Kamau Mũrango, gũkũ atongoria othe makiuga rĩu mebarĩrie gũkorwo makĩmenyithia mũingĩ wega wa BBI mbere ya gũthiĩ referendum. Isn't that true? That was the argument, that we can talk of grandiose things, but there are small things that the MCAs, because they are with the people there, will need, and that is how the World Bank was born. Koguo maundu aya nitwandikite memorandum na igikinyira president by 2019. Koguo aria marauga ũhoro wa Kang grant no kwetha gĩtũmi, na ngwenda kuga nĩ natural twacemania ta kana mũndũ ena thirĩ ũmũrandũraga rĩrĩa wamwona, noguo twamũrandũrire ĩyo yarĩ a coincidence. We actually want to educate every single person kĩrĩa ũhoro wa BBI ndarĩa amĩona he kĩndũ atoĩ icio ciũria nĩtũgũcokia in the next few months. Nĩguo gwakinya kahinda ka referendum tũkorwo twĩharĩrĩtie ta andũ a Kirinyaga. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Nĩguo ũmenye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka o yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InooroKE, Facebook page nĩ Inooro FM na Instagram nĩ Inooro FM. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Thirikari nĩ ĩrutĩte mwerekera ũrĩa ũrahotomia wendia wa mũgũnda wa kamĩtĩ ya nima mwena wa Kiambu. Mũgũnda ũyũ warĩ wa mũtitũ wa thirikari na ũkĩheanwo kũrĩ mũingĩ nĩ president wa tene mũtigairĩ Daniel Moi na ũracoka kũgũmĩrwo nĩ ngucanio. Maabitha wa wathani mwena wa Kiambu ningĩ makĩũria rũhonge rwa mĩtitũ rũtikae kũhamũrithia mathikuũ ta arĩa matũraga gĩthaka-inĩ kĩu ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Charles Gĩkunga wa Kariuki. Thirikari nĩ ĩkinyĩrĩirie atĩ watho wa kũgirĩrĩria andũ erũ kũingĩra mũgũnda-inĩ wa Anima ũrĩa ũrĩ thĩinĩ kaunti-inĩ ya Kiambu gwaka manyũmba merũ ona kana kwendia icunjĩ cia mũgũnda ũyũ no nginyagia ũkinyanĩrio nĩguo gũtĩĩa watho wa igoti. Status quo vile koti iliamua ni kusema kwamba tunajua kuna watu wako na claim kwa hii shamba, lakini ikae vile vile mpaka tuamue. Lakini kuna wale ambao hawataki kufuata hiyo amri, wanajenga usiku, asubuhi wanabomolewa. Hii shamba bado iko na kesi. Watho ũyũ no wathĩte rũhonge rwa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ arĩa nĩo ene kĩhumo kĩa mũgũnda ũyũ kwaga kũingata mathikuũta arĩa makoretwo magĩikara gũkũ nginyagia rĩrĩa cira ũrĩa mathikuũta aya mathitangĩte rũhonge rũrũ ũgatuithanio. These officers are armed, lakini kwa vile hatuna vita na wananchi, they restrain themselves, na nikamwambia tafadhali just retreat kwa vile hataki maafa yote. Tafadhali please Don't fight with the government because we are just enforcing a court order. Kũringana na arĩa maheirwo mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩa warĩ mũtongoria wa kerĩ wa bũrũri mũtigairĩ Daniel Toroitich arap Moi, mũgũnda ũyũ ũrenda kwĩgwatĩrwo nĩ itonga nene amwe arĩa marĩ thirikari-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte cira ũyũ ũkorwo ũkĩgucia kwa ihinda iraya. Aheirwo mũgũnda ũyũ nĩ Moi. Moi nĩwe waririe na Wangari Maathai wa Green Belt Movement. Mũgũnda ũyũ ũtigĩrwo andũ arĩa maumire Moro, arĩa twaingatirwo Moro, andũ angĩ arĩa matũire harĩa Limuru kĩrathimo. Ndi anene a thirikari maroka kuga mena ngari karĩ kũrumwo twarumĩtwo atĩ mũndũ ndangĩgũra ngari kuma mĩaka ĩyo yothe, mĩaka 30 gũgĩtũra harĩa waigĩtwo tirwo gũkũ nĩo gũtũtharĩria nyũmba. Macoke ningĩ moke mauge atĩ arĩa menja matikaingĩre na nyũmba ũrarĩ nayo ĩrathario, macoke moke meingĩrie, macoke mateng'ere igoti-inĩ magathiĩ gwetha tũonda twa kũmaiga gũkũ. Tũcaragia handũ ha kwendia, ona ndiendaga gwaka biacara, aca, nĩ ha gũkomagia arwaru. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu Wilson Wanyanga akiuga atĩ mũgũnda ũyũ nĩguo kĩhumo kĩa ngũĩ na matigwĩtĩkĩra mũingĩ kũnyarara na kuna watho. Mĩario ya Wanyanga nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ komanda wa borithi gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu Ali Nuno, akĩũria aikari a mũgũnda ũyũ wa Anima kwaga kwagarara itua rĩa igoti. I have tried to lie low, lakini nataka nitangazie wananchi ya kuwa things may not be right for you. When somebody who is constructing an illegal structure can hire goons to bring defiance and disobedience of law, inciting people to violence. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Haha tũroraga maũndũ ta ũrĩa maregariũra, maũndũ megiĩ ũteti, wonjoria, gĩthomo, ũrĩmi na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa marahutia mũtũrĩre waku. Tũmaroraga na ritho rĩa mwandĩki. Cemania na andĩki a mohoro arĩa mena ũmenyo na ũhĩgĩrĩru wa maũndũ matiganĩte makĩmarora na ritho rĩa mwandĩki. Nĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ, tũkĩhagaria manyitĩtwo ũgeni nĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata. Onoro ne Inooro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare. Inooro, Inooro, Inooro FM. Aikaria gakoe, nginya gĩkoe, gatitũ o nginya gĩtitũ, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ndĩrakwendete ta mũcere wa nyama, anaga mũcere wa nyama, gĩkũninaganeo kĩiyũri gĩa cũrũ, njega nyonaga ikĩrĩo, irio kwagĩra, karanga chapo, ĩrarindira, sukuma sasarete warĩire ngima tũkĩnyuo, ũgĩtia cai niĩ ngĩtia soda ngĩriganĩrwo ona mũcere wa mbicũri. Gũkũ kwa Inooro tũkũihũragĩra gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Agakena akĩnjĩta tũirio twega. Wambateire irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ndĩrakwendete ta mũcere wa nyama. Anaga mũcere wa nyama. Gĩkũnina kaneo kĩiyũri gĩa cũrũ. Njega nyonaga ikĩrĩo. Irio kwagĩra. Karanga chapo. Ĩrarindira sukuma sosarete manazi. Warĩire ngima ndũkĩnyuo. Ũgĩtia cai niĩ ngĩtia soda ngĩriganĩrwo. Ona mũcere wa mbicũri. Gũkũ kwa Inooro tũkũihũragĩra gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Agakena twega. Ithe wa Njoki hingũra, hingũra. Aca, ndĩ fully locked. No nginya nyingĩre, hingũra. Ndũnethoma ũrĩa nyandĩkĩte hau mũrango-inĩ. Ndikwenda kũgio. Hena series ĩtagwo Locked Up ya mũtumia ũtangĩreka mũrũme erore series na thayũ. Aca, no nginya ume. Uma. Nĩ mũbira ndĩrerorera. Ta wĩcirie maingĩranĩtie mbaũ cigana. Maingĩranĩtie mbaũ 1-1. Game nĩ locked. Nĩ ndĩrekire upgrade. Rĩu ndĩra stream live itarĩ na wasiwasi. Na quality nĩ sawa. O harĩa hothe ũrĩ, ikara wĩ locked na Airtel 4G. Rĩu nĩ nene na nĩ njagĩrithie makĩria. Cerera nduka ya Airtel ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre raini ya Airtel 4G. Ingĩra Airtel ũhonokie mbeca ciaku. Airtel, the smartphone network. Ithe wa Njoki hingũra, hingũra. Aca, ndĩ fully locked. No nginya nyingĩre, hingũra. Ndũnethoma ũrĩa nyandĩkĩte hau mũrango-inĩ. Ndikwenda kũgio. Hena series ĩtagwo Locked Up ya mũtumia ũtangĩreka mũrũme erore series na thayũ. Aca, no nginya ume. Uma. Nĩ mũbira ndĩrerorera. Ta wĩcirie maingĩranĩtie mbaũ cigana. Maingĩranĩtie mbaũ 1-1. Game nĩ locked. Nĩ ndĩrekire upgrade. Rĩu ndĩra stream live itarĩ na wasiwasi. Na quality nĩ sawa. O harĩa hothe ũrĩ, ikara wĩ locked na Airtel 4G. Rĩu nĩ nene na nĩ njagĩrithie makĩria. Cerera nduka ya Airtel ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre raini ya Airtel 4G. Ingĩra Airtel ũhonokie mbeca ciaku. Airtel, the smartphone network. Nĩ ũraigua wĩna guoya wa kĩgeranio? Ndũkamake. Viusasa Elimu ĩna mathaa keheri ma revision marĩa maharĩrĩirio nĩ arutani megatũ kuma gũkũ bũrũri-inĩ. We are here to save you. KCP 2021, you will pass. B and A. Revise, revise and revise. Reke tuĩke revision kuma o hau thimũ-inĩ yaku. Kĩrĩ gĩthomo kĩa primary kana secondary, wamũkĩrie o hau thimũ-inĩ yaku. Ũkũhihinya elimu na ũcagũre kĩrĩa ũrenda gũthoma. Viusasa ni yako sasa. Inooro. Ũgĩ nĩ mũtare. Inooro FM. Inooro. Nĩ thaa ithatũ na ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na mũgwanja. Mũthikĩrĩria wa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe. Ũmũthĩ nĩ kũrĩkĩrĩria rĩu tũrarĩkĩrĩria arĩ mũthenya wa kana. No reke tũkĩrĩkagĩrĩria ngũririkanie ndeto njega cia mambo ni teke teke na Airtel 4G. Mambo ni teke teke na Airtel 4G. Wenda kwaria makĩria na netwaki ĩ clearer, wenda gũthiĩ kũrĩa kwa kũ, kana kwa kũ Google kana ũndũ ũrĩa wothe ũngĩenda gũkorwo ũgĩka wĩna Airtel 4G, maũndũ mothe ũgũkorwo ũkĩmeka ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩkĩo tũrakũririkania woe thimũ yaku Nyox wakata, ũhinye star 544 hash. Star 544 hash nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na ũhote gũkĩaria makĩria ona kũ browse makĩria. Na nĩho tũrauga rĩu tiga kwĩtĩkĩra we atĩ andũ arĩa angĩ me kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria, andũ makĩaria na bamĩrĩ ciao, makĩũrania ciũria, magĩtarĩria maũndũ atĩ no ũhote kũhe mũndũ step by step ũtekũmaka, nĩ tondũ rĩu nĩ ũgũkorwo ũgĩtuĩka wa kũgĩa na airtime ya kũigana. Nĩkĩo tũrakwĩra kũrĩa kwa Airtel mambo ni teke teke. Haya, na no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ ũngĩkorwo no wende kũmenyithia andũ wĩra ũrĩa ũrutaga na gũthondekerwo Skiza Tune, kuma gũkũ gwa Skiza na Citizen, Reke ngũmenyithie ũndũ mwega mũthikĩrĩria. Ũkuoya thimũ yaku wandĩke SMS kũrĩa gwa 20426, tũma ciugo itakĩrĩte 100, nĩ ũkũheo mũtaratara ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩrĩha mbeca ciaku, na kuma hau nĩ ũgũtũmĩrwo link harĩa ũgũkorwo ũgĩkĩra business registration. Angĩkorwo ndũrĩ, ndũkamake, tigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩtũma copy ya kĩbandĩ na PIN certificate, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩregisterwo biacara yaku. Reke andũ mamenye ũrĩa wĩkaga. Nĩ gũcoka ũtũmĩrwo kĩndũ gĩtagwo Skiza tune yaku, ũmĩ download, na andũ makũhũrĩra thimũ makaigua Skiza tune ya biacara yaku. Niĩ ndaingĩra kwa Airtel tondũ nĩ ndĩramenya mambo ni teke teke, na gũkũ nĩkuo ngwĩraga rĩu wenda thimũ ĩraria ĩtarĩ ci kana ca. Tũu tũkwaragia na mũthee, ngamũria atĩrĩrĩ, mũthee, tũgombe nĩ tondũ wanjĩrĩte kangĩciara no ũnjikie kĩndũ rĩ, nĩkĩ kĩndũ kĩu gĩikara ũguo anjia nyokabi? Ithuĩ tuĩ wĩ kũrĩa kwĩna mĩaramano. Rĩu ndambia kũmũtarĩria ngamati nĩ rĩu mũciĩ ndũrarĩha nyũmba mzee, na niĩ rĩu nona rĩu thaa ici nĩ ingĩenda ũnjikie mbere. Akanjĩra atĩrĩrĩ, githĩ we ndũrĩ wĩra rĩu? Twacoka ne twacoka twerana atĩrĩrĩ, kabara kau ũrauga rĩ nĩ karĩkũ? Ndama nĩ gaka gakuma Naikuru. Twagĩtarĩria anja nĩ ũkũgeithia maitũ maitũ guo ndakĩneo thi. Na tondũ ndiramaka, tondũ niĩ ndĩna airtime ya kũigana, tondũ nĩ ngũkĩhũrĩte nĩ ya kũigana, ona ta rĩu no ndĩmatũmĩre nginya mbica. Ta rĩu andũ a thubuki acio maratwĩra ũhoro wa kabara kao na kau kũkugaga na karĩa ka rũirũ rĩ, mũndũ nĩ arahota gũtũma mbica, tondũ rĩu wakorwo nĩ bundles data, wakorwo nĩ nginyagia thimũ, wakorwo nĩ SMS kũrĩa kwa Airtel, rĩu tũrakwĩra maũndũ nĩ mega na fast just got faster, mambo ni teke teke. Ndũthiĩ nĩ tondũ me 4G makagĩrithia ũtungata wao makĩria rĩu. Koguo rĩrĩa rĩothe ũrabatara ũtungata wa thimũ, ingĩra kũrĩa kwa Airtel. Haya basi, we mũthikĩrĩria, ndĩrenda Nyox atũhe kĩndũ gĩtagwo Skiza tune ĩmwe ya Wanga. Nĩ ĩrĩkũ njega tũngĩkĩra, Nyox? Rekei twĩkĩre ĩno ya ndũgakue ngoro. Ithuothe maũndũ nĩ maraikara tũkaigua ta tũngĩritũhĩrwo, koguo nĩ wega tuge tũtigwĩtĩkĩra gũkua ngoro, na ũroya thimũ ũkahihinya *811*274#. Viusasa elimu nĩ ya gũkũrũmbũiya we mũrutwo oro nawe mũciari, mwana waku athome ũrĩa kwagĩrĩire. Thiĩ kũrĩa kwa kĩndũ gĩtagwo Google Play Store kana App Store, ũmĩ download ũhote gũkorwo ũgĩthoma. Nĩ ũgũthoma syllabus na ũthomithio nĩ arutani ngũthi ngũthi, ũhote gũkorwo ũkĩhĩtũka kĩgeranio gĩa KCPE oro ũndũ ũmwe na KCSE. Festus Lango arĩ na ithuĩ moja kwa moja, tũmenyithie ũrĩa ciana cia atumia iregarĩka kũrĩa icagi-inĩ. Nĩ tuba wa mathako. Nĩ rĩakinya ihinda rĩrĩa ngwĩraga rĩa gũkinyũkia makinya ma Achiel Ariyo, na nĩrĩo ihinda rĩrĩa tũikagia maitho iharo-inĩ nĩguo rĩtwa rĩakwa nĩ the Captain Festus Lango. Tũkwanjia na ciĩgiĩ rigi ya mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa kĩrabu kĩa Gor Mahia kĩrĩa kĩnanagio ta Kogalo hwaĩ-inĩ wa ira nĩ kĩraumire thĩ ngoru 1-0 na ĩracoka kwambũra timu ya Kakamega Homeboys na ngoru 2-1, na nĩ harĩ ngucanio mwaki ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ kĩa Buhungu kaunti-inĩ ya Kakamega. Chris Masinza nĩwe ũraheire timu ya Kakamega Homeboys ngoru ya ũtongoria thutha wa ndagĩka 12 kĩbindi-inĩ kĩa mbere, ngoru ĩrĩa ĩracokire kũigananio ndagĩka-inĩ ya 56 nĩ mũgwĩmi wa Kogalo Tito Okelo, ũrĩa ũrakoretwo o hĩndĩ auma gĩtĩ-inĩ gũka kũhũra njeki marũrũ ma ũguĩmi ma kĩrabu kĩa Gor Mahia. Ngoru ya ũhotani ya Kogalo ĩrabungirwo ndagĩka-inĩ ya 90 nĩ raia wa bũrũri wa Brazil Wilson Silva, ũrĩa kuma agũrwo nĩ kĩrabu gĩkĩ mũthenya wa ira nĩguo arathakire ndagĩka ciothe 90, na mwĩhoko ũrĩa kocha wake Manuel Vaspinto ararĩ naguo nake nĩ ũracokire gũciara matunda. Thutha wa ngucanio ĩno, rĩu Kogalo ĩrũgamĩire namba 8 na pointi 19 thutha wa gũthaka ngucanio 11, na rĩu ĩrĩ pointi 13 thutha wa atongoria a mũrũgamo wa rigi ĩno timu ya Tusker, ona gũtuĩka Gor Mahia no ĩnyihie mũigana ũyũ nginyagia pointi 4 angĩkorwo nĩ ĩkahotana ngucanio 3 iria ĩtathakĩte. Nakuo kũrĩa icagi-inĩ, tũthiĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa nĩ atĩ timu 84 kuma wondi-inĩ ciothe cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ ciamũkĩrĩte uniformu na mĩbira iria igũrĩtwo kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF, na ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Murang'a Joseph Wachira aratarĩria, onacio iharo iria marĩthakagĩra nĩ irĩkĩtie kũgacĩrithio. Timu cia mũbira wa magũrũ itiganĩte cia kinyio 80 gũkũ Maragwa nĩcio ciamũkĩrĩte uniform oro ũndũ ũmwe na mĩbira rungu rwa kĩgĩna kĩa NGCDF gũkũ Maragwa. Uniform nĩ cioneka, iharo nĩ thondeke, rĩu ũndũ twagĩrĩirwo gwĩka no kwĩrutanĩria. Mĩena ĩno itũ ya icaga njohi ciĩkuo, bangi, no tondũ andũ marakoragwo indo mũno ĩ, thaa ici matingĩingĩrĩria ũhoro-inĩ ũcio tondũ rĩu twĩ iharo-inĩ nĩ tũgũcokereria. Tũraremagwo mũno kona twarĩ na challenge twaingĩra kĩharo-inĩ wakora timu igĩrĩ cina uniforms cihanaine batuĩka amwe no magarũranirie uniforms. Iharo citũ irahana irĩma, twathiaga gũtha mũbira ũgakorwo ũrathiĩ ũgwanĩte naguo, no rĩu arahotire aroka aratũnyorohera iharo iragĩra agacoka agatũpromote na mĩbira, ũguo yuthi no mendire kũingĩranĩra maũndũ matarĩ na njĩra. Na magĩciamũkĩra nĩrĩo maikĩtie ihoya rĩrĩ. No tũrie mheshimiwa witũ agerie arie na arĩa me igũrũ moke marike thĩinĩ wa macinani, kwĩna iheo nyingĩ mũno ciĩna anake aitũ mangĩhota kũruta wĩra mwega mũno thĩinĩ wa bũrũri ona thĩinĩ wa timu cia Kenya. No tũhote ona kũmahe exposure ya timu yao gũthiĩ na mbere na kũgĩa na friendly matches na timu ingĩ cia kuma na nja wa constituency ĩno, na o hau noho tũkũgĩa na arĩa makoragwo na irabu makĩhota gũtapu ciana imwe citũ. Mĩrĩ wa Ithera wa Maua nĩwe mũmbunge wa gũkũ Maragwa. Kũrĩ timu 84 iria cikoretwo ciĩ very active, o timu nĩ tũhotete kũgũrĩra athaki 15 hamwe na referee, na tũka make sure o timu nĩ ĩrĩ na mũbira. Na njoke njuge hau naho kabere, twambĩrĩirie na exercise ya kwaragania iharo, o wodi nĩ twaragania iharo 2 kana 3, ngagĩciria harĩa CDF yakinyia nayo county na budget nene nĩ kũhota kũma promote na nĩgetha tuone magĩkinya even to the national teams, nĩgetha ciana citũ ciethe ũtũũro na njĩra ĩyo, tondũ ti mũndũ wothe ũkĩrathimĩtwo na ũhoro wa ũgĩ wa mabuku. Tuba wa mathako Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira nĩ riboti ĩyo yaku kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a. Na nja wa mĩhaka ya Kenya tũthiĩ bũrũri-inĩ wa Ngeretha na gũkũ nĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rũraya kũrĩa rĩu kĩrabu kĩa Manchester United kĩhingũrĩirwo mwanya wa pointi 14 nĩ timu ya Manchester City, na nĩ thutha wa kĩrabu gĩkĩ kũnyitwo draw ya 0-0 ũgeni-inĩ nĩ timu ya Crystal Palace, na nĩ harĩ ngucanio mwaki ĩrĩa ĩrathakĩirwo kĩharo-inĩ gĩa Selhurst Park mũciĩ-inĩ wa London bũrũri-inĩ wa Ngeretha. United marabataragwo kwandĩkithia ũhotani harĩ ngucanio ĩno nĩguo manyihie mwanya wa pointi gatagatĩ-inĩ kao na timu ya City kuma pointi 15 nginyagia pointi 12. Harĩ ngucanio ingĩ iria irathakirwo hwaĩ wa ira, timu ya Leicester City nĩ ĩraremirwo kwambatĩra nginyagia namba 2 na nĩ thutha wa kuma draw ya kũingĩrania ngoru 1-1 na timu ya Burnley, gũkũ timu ya Sheffield United ĩkĩgeria kũhũra njeki mwĩhoko wayo wa kwaga gũikũrũkio ngathĩ na njĩra ya kwambũra timu ya Aston Villa na ngoru 1-0. Ngoru ĩno ĩkĩingĩrio nĩ mũgwĩmi David McGoldrick ndagĩka-inĩ ya 30 kĩbindi-inĩ kĩa mbere. Na ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ Inooro rũcinĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ The Captain Festus Lango na nĩ ndaumĩria. Nĩ tuba wa mathako na Inooro FM. Onoro nĩ Inooro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbura kairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inooro, Inooro, Inooro FM. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria wa Inooro rũcinĩ arĩ thaa 3 kana thaa 4 itigarĩtie ndagĩka 23. Ũririkane we mũthikĩrĩria, we wĩ mũrĩmi mũrĩithia wa mahiũ, nĩ tũkwĩrire ũhoro wĩgiĩ Ultravetis, arĩa makoragwo mena Ultravetis. Ĩno nĩ ya kĩndũ gĩtagwo kana mathondekaga cumbĩ wa ng'ombe na ũgaikara ũkĩrĩmaga ũrĩmi wĩna umithio. Nĩkĩo tũrakwĩra Ultravetis East Africa Limited marĩ na Ultramix Ndama. Ĩno nĩ ya tũcaũ tũkũre na ihenya, mahĩndĩ momĩrĩrie, no tũhe minerals, twĩna selenium, iron, zinc, phosphorus, calcium, na ĩroka na mĩthemba ngũrani ngũrani. Kiro 1 oro ũndũ ũmwe na kiro 2. Ũguo nĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Ũmũthĩ o ta ũrĩa tũgũkwĩrĩte hau kabere, nĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ tũgĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ njerũ ya mwanya gwa kahinda ga thikũ ingĩ ta wiki 8, tũkĩarĩrĩria maũndũ ma bata mũno marĩa makuruhanĩte na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Harĩ kĩndũ tũrakũgweteire kĩretwo antimicrobial resistance. Ici nĩ ndawa iria ikoragwo ciathĩrĩirwo ihonie mĩrimũ ĩtiganĩte, no ũgakora atĩ ndawa icio itirakũhonia. Na tondũ ithuĩ tũtirĩ marĩgĩtarĩ rĩ, ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ nĩ akinyĩte studio, na ndagĩtarĩ akinya studio aronekana e mũndũ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Akenete gũkena na nĩ mwega kũrũngara ĩ. Ndagĩtarĩ wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega. Karibu sana. Thank you. Tũkũmenya na marĩtwa ũgeithie mũthikĩria na umĩte kũ? Njĩtagwo Wahu wa Gĩtaka na ndĩ ndagĩtarĩ wa ciana. No o mũndũ e ndagĩtarĩ nĩ wĩkaga kĩndũ twĩtaga subspeciality, nĩ kĩndũ gĩtagwo infectious disease. Nayo nĩ kĩndũ kũmenyana na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ germs. Na ndutaga wĩra Aga Khan University Hospital. Mũno ndĩ mwarimũ no nĩ ngĩkaga a lot of clinical work. Oi. Ĩ kwanyu gĩcagi wanjĩrire nĩkũ? Nĩ relevant no nĩ nguga kũrĩa hikĩte Nyahururu. Ũhikĩte Nyahururu. Nĩ twakena mũno nĩ gũkuona. Kũrĩa kwao rĩu. Kũu tigana kũu. Kũu kwa andũ anyu nĩ kũrĩa ũhikĩte. Rĩu kwa andũ anyu kũu nĩkuo kwa andũ anyu. Karibu gũkũ kwa Inooro na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka nĩgetha tũthomithie mũthikĩrĩria witũ, nĩgetha tũtigae kwĩyũria ciũria icio nyingĩ kĩrĩa kĩratũma mũndũ anyua ndawa itiramũteithia. Hihi twambe tũrore ũhoro wĩgĩmaine mĩrimũ ĩyo wa gweta wamĩhũthĩrĩra kiugo gĩa gĩthũngũ nĩgetha mũthikĩrĩria witũ akorwo agĩtaũkwo. Reke twambe tuge atĩ thĩ ũrĩa yakĩtwo ĩ indo nyingĩ, imwe cionekaga na ingĩ itonekaga na maitho maitũ, na he indo nyingĩ ithũnagia binadamu kana mũndũ. Tukiuga rĩu ta okorwo nĩ ta mĩrũthi nĩ ũkũmenya mĩrũthi nĩ ĩgũkũrĩa, no he tũnyamũ tũngĩ tũikaraga natuo twĩtagwo germs, o na gĩthũngũ tũciĩtaga microbes. Na icio nĩ imwe itũrĩte itũthĩnagia na nĩ itũmaga tũkue na mĩrimũ mĩingĩ ũngĩrora maybe 80% finally ona werwo wĩna diabetes, wĩna cancer, kĩndũ kĩrĩa gĩgakũraga nĩ infection ya microbe. Koguo nĩ kũguarana nacio ũru na igakorwo na hinya gũgũkĩra, tondũ nĩ tũnyamũ tũnini no twanyitana twĩ hinya mũno. Ũngĩkona gego iki nĩ kanini no nĩ ciongererekaga, what we call multiplication, na ihenya mũno. Koguo maybe every 20 minutes he ka germs kangĩ, koguo within a day nĩ nyingĩ mũno mwĩrĩ waku. Within 20 minutes? Yes, 20 minutes nĩ gaciarwo kwĩna kana kangĩ na kau kau nĩ kanjia gũciara, kau nĩ kanjia gũciara. Koguo in a day you have maybe millions of them. Germs? Germs. Mwĩrĩ-inĩ wakwa? Mwĩrĩ-inĩ wakwa. Na hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩna mũrimũ ũngĩ main. Ona ici ti cio. Ici ti cio main. For instance, mũndũ wĩna mũrimũ wa cancer ndagĩtarĩ. Rĩu nĩ mũrwaru ũcio rĩu nĩwe. Rĩu okorwo wĩna mũrimũ wa cancer already kĩndũ, tondũ Ngai nĩ mwega nĩ atũheire kĩndũ twĩtaga immunity, kana ũhoro wa kwĩgirĩrĩria naturally, ũtegwĩka ũndũ. Mwĩrĩ waku nĩ ũrĩ kĩndũ twĩtaga immunity, na rĩu nĩ ũhotaga kũringana na germs icio. No rĩu mũndũ ta rĩu wĩna cancer, mũndũ wĩna diabetes, nĩ megũkorwo hinya ũcio wa mwĩrĩ ndarĩ naguo. Rĩu koguo germs icio ingĩmũnyita nĩ igũkũra na ihenya mũno. No twambe tuge atĩ germs ciothe ti njũru. Kwĩ germs njega na ũngĩkorwo na ningĩ wĩ mũtheru mũno, he ta rĩu kũnyua antibiotic nĩ gũgũkiria germs iria njega, igiragia rĩu ici ingĩ multiply. So it is like control mechanism natural. We rĩu rĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a gwĩthondeka. Nĩ tuonaga tuoka kũrĩa gũkuona ta rĩngĩ gũkuona nĩ ng'ori. Nĩ ng'ori nĩguo. Mũndũ nĩ acokagĩrio matano. Ngona atĩrĩrĩ, nĩ ndaigua ta mũtwe wa ndĩa. Handũ hathiĩ ngone ndagĩtarĩ Wahu wa Gĩtaka kana ndware mwana wakwa kwa Wahu wa Gĩtaka rĩ, ngeciria thiĩ hau supermarket nĩ mahingũrire ga chemist, ngathiĩ ngoya ndawa hau, nĩ cia mũtwe, nĩ cia homa, Ũhoro naguo wĩgiĩ ithuĩ gwĩthondeka, ithuĩ ta andũ gwĩthondeka naho hau atĩa? Ah, ndũngĩkiuga andũ othe magĩthiage kwĩ ndagĩtarĩ tondũ onake nĩ egũkĩnoga na tũtirĩ aingĩ. Ah, no ũhoro nĩ tuge he ndawa ũngĩthiĩ ũgũre na itigũkorwo na thĩna, to he ndawa mĩthemba ĩrĩ. Thĩna wa antibiotic kana icio tũciĩtaga antimicrobials, tondũ ti antibiotic tu. Ah, icio thĩna wacio, they work on germs. Ndawa ici ingĩ cirutaga wĩra gũteithia mwĩrĩ waku, okorwo nĩ ũraigua ũtarĩ na hinya, okorwo wĩna fever ĩrehwo thĩ. No rĩu ũngĩigua rĩu nĩ ũragĩa mũrimũ, nĩ ũreha, nĩkĩo ũiguaga ona ndagĩtarĩ, tondũ no ũkorwo nĩ ũkũninda antibiotic na no we ũngĩhota gũthikĩrĩria rĩngĩ eke test amenye for sure ũyũ nĩ ekũnid gũteithĩrĩrio, tondũ rĩngĩ indo ingĩ to nginya ikũrage. Ah, ona ũngĩaga kũnyua antibiotic no ũkũhona, especially ũngĩkorwo wĩna tũmĩtaga immunocompetent, koguo mwĩrĩ waku wĩna immunity njega. Rĩu nĩ wagweta icio cia harĩa nduka-inĩ, no he kiugo gĩkĩ wagweta kĩa antibiotics. Niĩ nĩ thiaga thibitarĩ kana nĩ ndwaraga mwana wakwa na ngamenya ndagĩtarĩ amũheaga ndawa na na ngona ndariri icio nĩcio cioka, handũ handinde ngĩũka thibitarĩ ngateng'era ndĩraheagwo antibiotic, na tarĩu ithuĩ tũciũĩ ta atumia re gũtirĩ tũtoĩ akĩgĩa kaũndũ kana rĩ nĩ tũmenyaga antibiotic ĩrĩa tũgwĩka atĩa tũgũteng'era take tũrore nake ũcio already, tondũ nĩ amenyire ũrĩa ndagĩtarĩ amũrigitaga, rĩu atĩ nĩwe ũthiaga kwĩgĩrĩra ndawa. Ah, ĩyo ko nĩ kũndũ kwega rĩ, ĩyo tũngĩmĩkĩra nda criminal rĩu. Tũnyitwo. Tondũ ona ndagĩtarĩ ti hingo ciothe gũkũhe ndawa, rĩngĩ no gũkwĩra ĩno nĩ ĩgwĩthiria. Ah, na maybe this is the best time, tuge rĩu kĩndũ ta nĩ ũraigua ta rĩu tũkiuga njuge COVID-19, tondũ andũ aingĩ nĩ makiũĩ. Nyingĩ mũndũ andũ aingĩ menayo na matiraigua ũndũ, wathiĩ ũkerwo wĩnayo ũkarigwo ndaigĩrĩrwo. Kũu noguo na mĩrimũ ĩngĩ. Ah, kũrĩ ũkũhinyĩrĩrio, kũrĩ ũtekũhinyĩrĩrio, na rĩu rĩngĩ ndagĩtarĩ nĩ egũkwĩra reke tweterere thikũ ingĩ 2 tuone ka mwĩrĩ waku nĩ ũkũfight, tondũ nĩ ũraumithia, nĩ ũrawehereria that chance also ya kwĩongerera hinya. Na mũndũ ũtarĩ na kĩrĩa rĩngĩ nĩ germs nyingĩ nyingĩ nyingĩ, tondũ ciothe ti bacteria na antibiotics are for bacteria. Nĩ kũrĩ viruses, viruses ona ũke na antibiotic the strongest in the market ndĩrĩ ũndũ ĩgũgwĩka. Nĩ kũrĩ fungi, na fungi ndĩngĩũragwo nĩ antibiotic. Kwĩ antifungal na kwĩ tuge kĩndũ ta TB. TB hau ona ũngĩtinda ũkĩnyua amoxicillin ndĩrĩ kũndũ ĩgũthiĩ, tondũ ti atĩ no antibiotic haha nĩ harĩa heragwo waya cio waya he kĩrĩa ũrenda kuoha. Tũgũkorwo tũgĩcokereria twĩna ndagĩtarĩ Wahu wa Gĩtaha wa Gĩtaka, ũreheirwo tabarĩra ĩno nĩ Africa's Voices Foundation, AVF, na Global Partnership for Sustainable Development Data, mahetwo ũteithio nĩ Welcome Trust. Wona twacokereria rĩ, ndagĩtarĩ arĩ na kĩũria kĩ haha: antibiotics rĩ nĩ irĩkũ na nĩ mathĩna marĩkũ ikoragwo ikĩrehe? Nĩ ndĩrona andũ magĩthiĩ na mbere na kũũria ciũria, na ũngĩkorwo wĩna kĩũria no ũtũtũmĩre kũrĩa gwa 23625, 23625. Tuna ndagĩtarĩ Wahu wa Gĩtaka rũcinĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ megiĩ ndawa iria iteithagĩrĩria gũkĩrũa kana ndawa iria ikoragwo igĩteithĩrĩria mwĩrĩ gũkĩrũa na germs ngũrani ngũrani. Ũmũthĩ nĩcio ndĩraigua nĩcio ciretwo antimicrobial, nĩguo iretwo, ndagĩtarĩ? Tige kũgweta Kana ciugo icio. Ndahota We ndahota menyera kwĩrwo. Agwete twahota kũgweta akwĩre rĩu icio wagwetũra nĩ wauma nja ya ũhoro biũ. Iretwo antimicrobial resistance. Nitini David nĩ kĩrĩa nĩ gĩthomo turanirwo nakĩo gĩa ndagĩtarĩ. We nĩ ũngĩatuĩkire ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ wauga tũtarĩria rĩu ũyũ. Nĩ tondũ we tigana na kĩu. Haya, twambe tuikĩrie hanini, tũgĩcokereria twarie na ndagĩtarĩ. We ũngĩkorwo wĩna kĩũria, tũma hau ndakwĩra SMS number, ndakwĩra woe thimũ 23625. Ndagĩka ici twĩna ndagĩtarĩ gũkũ nĩgetha athiĩ na mbere na gũkorwo agĩtũtarĩria ici ciĩgiĩ ndawa. Na tũrakũririkania atĩ we mũthikĩrĩria wa Inoro, wenda kwaria makĩria, wenda kũ browse makĩria, Twauga mambo ni teke teke na Airtel 4G. Airtel 4G nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩaria makĩria, tondũ tũrauga fast just got faster. Wenda gũkĩaria, wenda kũ browse, o ũrĩa ũngĩenda gũkorwo ũgĩka, fast just got faster nĩ kũrĩa kwa Airtel. Airtel, mambo ni teke teke na Airtel 4G. Ũngĩkorwo tũragwo 2G, nĩ wega ũthame ũthiĩ 4G. Ũgũthiĩ atĩa? Ũgũthiĩ hau nduka-inĩ ĩyo ya Airtel ĩ hakuhĩ hanyu, warie nao na magĩgũcenjerie, makũnengererie raini njerũ ya 4G. Mambo ni teke teke na Airtel 4G. Nĩ twacokereria na twĩna ndagĩtarĩ tũranie ciĩgiĩ antibiotics. Wa ndawa icio. Yes. Reke tũrore twana, to rĩmwe nĩ tũkoragwo rĩu rĩngĩ twana twitũ nĩ tũnini, nĩ ũgatuĩka atĩ mwana ũcio anyuire ndawa icio, rĩu itimũteithagia. Rĩrĩa tũrarera twana, mũndũ wĩna kana kanini agĩrĩirwo nĩ gũkinya makinya marĩkũ, ndagĩtarĩ? Ona ngĩtetagĩra andũ kwaga gũthiĩ gwĩ thibitarĩ, twana ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩtritĩra, ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩrorera mwana, tondũ kana gagĩciarwo gatikoragwo, ndiuga nĩ ke matua, gatikoragwo na indo ciothe. Higo ciake itiraruta wĩra, kĩ gĩtiraruta wĩra. Kuo he ndawa ũngĩmũhe cimũthũkie gũkĩra imũhonie. Na rĩu he ingĩ itekĩtwo test, tũciĩtaga, ta rĩu ũngĩenda kũruta antibiotic njerũ, no nginya wambe wĩke iria twĩtagwo clinical testing. Na rĩu ndũngĩka ũguo na mwana wa mũndũ. Rĩu koguo ingĩ we use it what we call off label. Ngamenya kana gaka ndaga gũkahe nĩ gegũkua, no ndakahe the worst antibiotic ĩngĩka maybe nĩ kũharwo gekũharwo, na nĩ tũgũikahe maĩ. Koguo twana ndwagĩrĩirwo, especially gatakinyĩtie mwaka ũmwe, tondũ ndawa nyingĩ ti approved. Rĩu ona ũngĩcirora, nyingĩ nĩ ciandĩkwa under medical advice. Koguo twana ndwagĩrĩirwo. Na rĩu tũngĩ ũngĩ kũrora ta kewania, ona mũciari nĩ egũkwĩra gaka gatiguanaga na amoxil, gaka gatithia, kaheagwo ĩrĩkũ, kaheagwo big guns, na andũ atĩ gakona wakahe gatirĩ ũndũ kaiguaga. No njagĩrĩirwo kuga atĩ ndawa iti wakaga na mwana, iwakaga on the germs. Koguo ndũngĩũka ũnjĩre mwana wakwa nĩ resistant to your child is not a germs. Rĩu no ugire kana gaka maybe kaheo ĩno ndiogaga gagĩthiĩ wega, no ndũngiuga nĩ resistant, tondũ kau ti bacteria. Antibiotic ĩkoragwo atĩ ĩtĩirad nĩ ta gun ya kũringa bacteria, na rĩu ingĩhũthĩrwo maita maingĩ nĩ ithiaga onacio ikohĩga. O ũrĩa wonaga, o ũrĩa twathiathia, nĩ tuona ngari ĩno ndĩrathiĩ wega, let's make a newer model. Nacio ike model kĩndũ twĩtaga mutation. Na rĩu icio tũciĩtaga mutant. Mutants nĩ njũru mũno. Rĩu nĩ bigger guns. Rĩu ona ciona amoxil, ona itiũkĩra harĩa irĩ. Aca. Ona itikũmaka. Igakwĩra rehe ĩngĩ. Ona wanyua atĩa, itirĩ ũndũ igwĩka, tondũ already ikĩ make the their genes nĩ irecenjirie hanini tu. Rĩu hatirĩ ũndũ hau hau irecenjirie, nĩho amoxil ĩraingĩraga. Rĩu igatuĩka itingĩigua amoxil. Na rĩu tondũ antibiotics ciĩ irathi na irathi, rĩu kĩrathi gĩothe kĩa amoxil gĩgatuĩka gĩtingĩ treat mũrimũ ũcio o germs ĩyo, tondũ ti mũrimũ rĩngĩ mũndũ akoragwo atagetĩte, nĩ germs fulani. Tondũ ta rĩu wĩna pneumonia, he kĩrĩa ndĩra target, nĩ germs ĩtagwo rĩngĩ strep, ciĩtagwo staph, rĩu nĩcio ũra target. Rĩu gũgatuĩka rĩu kwĩna resistant staph, rĩu no nginya ũthiĩ antibiotic ĩna hinya biũ wa igũrũ wa kũringa staph, tondũ ona ici ingĩ ciothe kana ũrona kahetwo thikũ 3 na fiba nĩ ingwera ĩka ũrĩa ĩrongerereka. Nĩ kũrĩ, sorry, nĩ kũrĩ iria tugaga tũgoka, ndagĩtarĩ, ũngerwo ũkwenda original kana generic? Kwenda cia China kana cia gũkũ? Nĩgetha nĩgetha thererwo atĩrĩrĩ, rĩrĩa nderwo original kana generic, tondũ niĩ nĩ menyaga original nyendagĩrio hakuhĩ maita merĩ meno ya generic, na nĩ wamenya mũkenya nake nĩ ndĩ arethegea. Ta Agwĩceva. tũtare nĩgetha tũmenye atĩ rĩrĩa twaigua ũguo, mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ah, rĩu hau maybe nĩ kũingĩra mũtoro-inĩ, no ideally gwetha antibiotic njerũ, na rĩu gũtikoretwo na antibiotic njerũ, nĩkĩo rĩu wonete AMR, antimicrobial resistance, no nginya tũhunjie. Tũhunjie anywhere. Tondũ rĩu ndĩngĩatakwo nĩ ndagĩtarĩ tu. Mũtingiuga no ndagĩtarĩ mara prescribe, mũtingiuga no rĩu ingĩũka na new antibiotic. He gũthĩnĩka kũrĩa thĩnĩkĩte ngĩka research, rĩu no nginya ndĩcokerie mbeca icio na ũgĩ ũcio. Rĩu he kĩndũ twĩtaga patenting, nĩ ta kũmĩirigĩra. Rĩu ndũngĩmĩkobia. Aca. And na ngwĩciria ĩkoragwo ta 10 years. That is an original drug, it's original research. No after 10 years mũndũ no oke rĩu akobie. Akobie, rĩu ĩyo nĩyo twĩtaga generic. Ideally, the generic should work as the original. No ithuĩ ithuothe na rĩu indo icio nĩcio iratũma kũgĩe na more resistant, tondũ rĩngĩ nĩ ngũka njuge niĩ nĩ ndakobia, no rĩu ngĩkobia rĩ, ndigũtũmĩra hinya mũingĩ. Rĩu in the end ndigũka na the strength na hinya wa ĩrĩa original. Rĩu nĩwamenya ndĩkũruta wĩra na no kuongerera bacteria hinya. Rĩu ona ĩrĩa ĩroka rĩu ndĩrĩ na hinya. Ah, ika multiply. Koguo ideally the gũthiĩtwo wega, generic should not differ from that, is chemically. But it doesn't happen on the surface. Kwĩ ndawa ingĩ tiga hihi antibiotics ingĩhũthĩrwo gũthondeka infections? Reke tuge antibiotics mainly tũcihũthĩra for bacteria infections. No nĩ kũrĩ viral infections na nĩ kũrĩ a few antiviral. Ta rĩu he ka virus kamwe tũgetaga herpes, karehaga ironda gũkũ, na nĩ karĩ treatment. Nĩ karehaga other bad things na nĩ karĩ treatment. No most of the viruses itirĩ treatment. Twĩtagĩrwo mwĩrĩ ũpambane nacio. He ingĩ twĩtaga mycobacteria, na ĩmwe nĩ ta TB ĩrĩa yũĩkaine mũno nĩ TB. Nayo na rĩu kwĩna a lot of resistant TB nĩ ũndũ wa rĩngĩ ĩyo TB tũturitaga for a long, long time. Koguo andũ angĩ matirĩkagia, so we now have a lot of TB resistance. Kwĩ ingĩ twĩtaga protozoa ta malaria, na also nĩ the same malaria. Rĩu ona ũngĩnyua chloroquine na ndũrĩ ũndũ ũkũigua, ndĩgũthira. Rĩu koguo nayo nĩ ĩngĩ tũra face resistance. He ingĩ twĩtaga fungi. Fungi kĩu nĩ kĩ mũno mũno ta maciringi arĩa metaga maciringi. Ĩĩ, na oral thrush. Icio rĩu those are like examples ya fungal infection. Na nĩ kũrĩ antifungal, no nacio we see like he imwe tũtũmĩraga na oral thrush na fungi kau getagwo candida, na nĩgatũma nĩgathiaga kũru mũno, especially andũ mena immunosuppression ta andũ a cancer, na kangĩthita gĩthũri kana kũ nĩkaninaga andũ. Na rĩu he ndawa ĩmwe twĩtaga fluconazole, and we have a lot of now fluconazole resistance. Reke niĩ njũrie kĩũria gĩkĩ hihi, na no ũkorwo ndĩroria ndĩ victim. Thire thibitarĩ, ndaheo ndawa nĩ ndagĩtarĩ wahu na heire antibiotics. Niĩ ndanyua thikũ 4, ndagĩtarĩ, ndaigua ndĩ sawa. Kĩnuthu kĩu kĩngĩ kĩa ndawa iria ũrahete rĩ, ngaciga kando. Ndakĩhona. Ndakĩhona na nĩyo ũranjĩra kĩrĩa nĩyo ĩcio tũrarora rĩu. Ningĩ nganyua rĩngĩ oke mũthemba ũngĩ o wa rĩngĩ icio tũragĩta antibiotics. Ningĩ ngaigua nĩ ndahona thikũ 3, no na imwe rĩ ndĩkĩhe mũthee onake na ndariri ta ciakwa, tũkagayana, hatirĩ bata, tũrĩ mũrimũ no ũmwe. Reke tũrĩ ũgwati ũrĩa tũrehirie. Rĩu reke tuge ndawa ikĩ research, ũngĩrora it is not one suit for all. Antibiotic nĩ ũkwĩrwo ĩno nyua thikũ 5, hwe mũrimũ ũkwĩrwo nina thikũ 14. Ndoiga ũhoro wa TB, nĩ ũkwĩrwo mĩeri 6 ũnyuaga ndawa every day. Ĩngĩthi kĩongo ũkorwo na TB meningitis nĩ mwaka na kĩndũ ũnyua ndawa cia antimicrobial. Koguo ũngĩnyua thikũ 3, obviously ũigue wega, it means nĩ ĩraruta wĩra, then complete the dose. Na ũngĩrega kũnina rĩ? Waga kũnina rĩ, hena risk igĩrĩ. Ĩkorwo bacteria ĩno rĩ ndĩgũkiriĩte biũ, na iria igũkorwo itigarĩte nĩ iria nĩ icio ma superbug. Rĩu ũkiuga atĩ 2 weeks wĩke ũrĩa rĩ, ũgũka ũiguĩte ũru biũ. Na nĩ hingo rĩu ũkũrikwa antibiotic ĩna hinya biũ biũ, na kĩu nĩ kĩmwe kĩrehete a lot of resistance, tondũ andũ angĩ nĩ mathiaga even chemist makoiga ndĩraigua kĩnyua antibiotic, akoiga akerwo dose nĩ 500, ndangĩ afford, akerwo kĩũkage na 100 every day. Ũmũthĩ ũkaheo, rũciũ ũkoiga ndirĩ na 100, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ by the end of the day ndũnanyua na nĩ wanyua na icio rĩu Ĩkũ destroy a few tũmĩtaga rĩu susceptible. It would be the opposite ya resistant. Susceptible cieherio, igũtigarwo mang'aurũ tu. Na nĩmo watũra nĩ mogwati makĩria. Nĩ mogwati biũ, tondũ rĩu mau no nginya mangĩ no menye thĩna nĩ atĩ mau matigũkorwo kũrĩ we, nĩ ũkũma transmit into the environment. Rĩu kũngĩkorwo na mũndũ wĩna immunosuppression nyũmba ĩyo, e ũgwati-inĩ. Tũgũtirihĩra na he kamũrimũ kangĩ gakoragwo mũndũ anyuaga ndawa cia thikũ 14, getagwo atĩa kanyamũ kau? Hyper getagwo atĩa? H pylori. H pylori. Na nĩ tũrwarĩte ithuothe, ta twĩre karaumire kũ na gacokaga atĩa, Kamũrimũ kau tondũ tũkanyuĩrĩire gatũtangĩte ndawa mũno. mũno. Na no nginya ũnine thikũ 14 nĩ na ikoragwo na nĩicamaga ũũ. rĩrĩ sun sign and dark no ndawa icio nĩ ikoragwo na kamwe ka anga rũcinĩ na kangĩ ka ũtukũ. Reke njuge atĩ one, he kĩndũ twĩtaga my people perish for lack of knowledge. Andũ akwa moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo. Nĩ kwaga ũmenyo. Na H pylori is a normal commensal. Andũ aingĩ nĩ marĩ tũrarĩtwa tũkwa andũ othe nĩ kĩndũ normal, nĩ ta tuge ta mĩnyoo. H pylori nĩ mĩnyoo? Nĩ ta mĩnyoo. Nĩ ta mĩnyoo, na ingiuga maybe gĩcunjĩ kĩa 9 harĩ 10 nĩ marwarĩ nĩ makorwo nayo, nĩ ĩgethiria ndĩgĩo nĩ gũtritwo. Tũtritaga H pylori nĩ andũ ũkarora tondũ H pylori thĩna wayo to ulcers tu, tondũ tũtũrĩte tũtritaga ulcers ingĩ igatũrĩkaga na tũtiramenya nĩkĩ, tondũ tũtirakiria H pylori nginya gũkĩ discover nyingĩ nĩ related, nĩ ciĩtanĩtio na H pylori, na gwatua kũnyuo ndawa acio makahona biũ. No thĩna nĩ atĩ H pylori ĩikarĩte handũ nĩ ĩgwaraga ĩkagwara ĩga cause what we, indo twĩtaga infectious disease related cancers. Kuo no irehe cancer ya nda, na nĩkĩo wona ĩgĩtritwo. No ti andũ othe magĩrĩirwo nĩ gũtritwo, no rĩu ndũ ĩyo na ithuĩ nĩ twagĩtuĩkire a gwetha mbeca. Igua ona kũrĩ andũ meragwo eterera hau nĩ H pylori, ndirakwĩrire noyo na ti wega, tondũ oneyo rĩu nĩ kĩndũ nĩwona list iria ciĩho, no finally nĩ ĩraherehe thĩna wa gũkorwo na resistance. Na ũngĩrora kũrĩ andũ manyuĩte ĩyo ũroiga 14 days ĩtagwo kit, kũrĩ andũ manyuĩte kit ta ithano ithathatũ na ndĩthiraga. Na ndathiraga, tondũ athiĩ kwĩrwo, nĩ warĩ na H pylori, kĩnyue rĩngĩ, na kit ĩyo ti mbeca nyinyi. Rĩu that is how it is. Bas, thank you very much. Rĩu ndeto ici tinathira, Dr. Wahu, tinathira, nĩ hĩndĩ cirambĩrĩria. Twĩ gũkũ nawe 8 weeks. Rĩ tweka atĩ kũhoya kũrekerwo haha mĩtambo-inĩ nĩgetha andũ othe maigue. Tũkwendete mũno, thank you ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ Wahu ndarĩ na ũru, nĩ mathaa make ararora. Na tucokie ngatho mũno. Tabarĩra ĩno wareherwo nĩ Africa's Voices Foundation na Global Partnership for Sustainable Development Data, maretwo kana manyitanĩire na Wellcome Trust. Ndagĩtarĩ Wahu wa Gĩtaka nĩwe ũrĩkoragwo agĩtũtarĩria. Ũngĩkorwo wĩna kĩũria, no ũtũme SMS kũrĩ namba 23625, no ũrie kĩũria o gĩothe kĩgiĩ ndawa icio tũrerwo tũkĩnyuaga antibiotics, na hihi kĩũria kĩngĩ o gĩothe. Na no ngũrie kĩũria, nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ kũrerĩkana atĩ infections nyingĩ itirahonio nĩ antibiotics. Hihi rĩ, kũu kwanyu rĩ, wanaigua kĩũndũ ta kĩu? Andĩka SMS kũrĩ namba 23625 na ndagĩtarĩ na timu yake megũkorwo magĩgũcokeria kĩũria kĩu. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. O nginya kiumia kĩroka mũthenya wa Thursday twĩna ndagĩtarĩ, nĩ tũgakorwo tũgĩgũthereria icio makĩria. Nĩ thaa 4 cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina. Mũgeni mũtare 98.9 Inoro FM. Inoro Rũcinĩ. Thaa 4 rũcinĩ, ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa marĩ kuo metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ gwa ceceni.